nigetha tuthie na mbere wega. Ndenda kweka nyagaka gwita maito shushu uria tukwanjia nake mbica nyina wa Wanjohi uke na nigetha twitikire kwanjia mbica yaku haha. Tutikuhura mbica nyingi, tukuhura mbica nini. Maito oka ni ateithiririo ni haya ukai mututeithie ithanduku riri rikare undu wa mbica. Very good. Maito riu no amenya we Ngai ni akwendete muno, ni Ngai ni akwendete muno ngire na thoni Ngai akwendete muno. Birthday yaku ni ari? Birthday ndĩrenda birthday waririkana he muthenya wa guciarwo mweri wa kaigana? Aca no hote. Maitũ aciarirwo rĩ wa werũ? Aiga ũrĩa ũkũmenya nĩ ekũmũhe kĩndũ. Haya hena mũtumia ũrĩkũ etagwo atĩa? Nyina wa Maina wa Kĩminda ũka hanini araiga nĩwe gũtaũrĩra maitũ. Nyita kamero sawa. Hau nĩ egũka, nĩ ngũmũrehe, he handũ ngũmũrehe. Maitũ nĩ aheo gĩtĩ haha. Ndenda rĩrĩ twambe tũhũre mbica, then birthday nĩ niĩ ngagũra keki. Sawa, birthday nĩ ngagũra keki. Ndenda ũikare hau, ũikare hau haha. We ndĩrenda tu ũikare hau. Good. Ũikare o hau wega. Nĩ tũhũrĩre maitũ rũhĩ rwega mũno. Very good, she's very strong. Koguo nawe Karenju, mbica icio very fast. Twarĩkia mbica ĩyo nĩ tũkũhũra brothers and sisters our late mom, then tuthie he ciana. Brothers and sisters, thank you. Brothers and sisters arĩa meho maitũ Nancy arĩa meho tafadhali moke. Brothers and sisters, good. Mwĩyũmĩrĩrie mũno mũkũrũgama o hau tũhũre mbica. Nĩ mwana wa mũnene. Good. Kwa sababu si tunaweza ondoa kwanza hiyo portrait. Good. Na tũgũthiĩ ihenya hena mĩario na ndĩrona mathaa. Maitũ we ndũkuma hau, ikara hau maitũ, ikara hau maitũ. Twarĩkia ĩyo nĩ tũkũhũra mbica ya ciana. Thank you so much. Rĩu inyuĩ nĩ mũkwehera maitũ aikare o hau. Rĩu Wawerũ brothers ciaku ũkai. Brothers and sisters, rĩu ciana cia our late mom, ciana cia our late mom, no twambe tũhũre ĩyo, then tũhũre na spouses. Nĩ muona maitũ nĩ araciarĩte njamba nene mũno ci haha. Very good. Na nĩ mũhanaine inyuothe. Good. Asante. Mũrũgamĩte hau spouses anyu, atumia anyu. Very good.
Very good. Turugamete hao wale ambao walikuwa namuita shosho, and then hapo tafadhali wale ambao walikuwa namuita shosho, ale de mara muitaga shosho, tushukuru tu. Simame hapo. Haya, wacha wakuje. Kuna wengine wako huko? Very good. Haya. Iko sawa? Iko sawa? Okay. Thank you so much. No, tuikare thi. Asanteni sana. Nigwenda riu cousins amaito. Cousins, renda maito ikara hau. Maito ikara hau. Maito, ukatu maito. Ikara haha. Kamwe. Ni twarikia. Good. Kau nindire kwina kale poka moka John Chage. No John Chage. Ndio kwina kale poka. Ni mama tena karibu. No ndio mwingine. Cousins sia our mom. Cousins ya our mom. Arameha cousins. Na nimo wetikira tutitomoka all the moka no tokuhura arameho na happy. Cousins, tafadhali. Cousins are our late mom. Cousins. Hapana, tuko wote. Cousins. Kuna mtu mwingine na kamera huko anazunguka. Twahureo in-laws aria twi nao meharirie, in-laws aria twi nao meguku amucie uyu meharirie, hena mbica yanyu na umuthi ni mukunjitikire tukahure mbica nyingi muno ziko nyingi sana za kulingana na wetu wa family. Iko sawa? Thank you so much. In-laws andu aria maguranite makendia mucie uyu, in-laws a family no, in-laws a family no. No maito tutigo na maito tu. Haya, in-laws a mucie uyu aria meho, athoni aria meho, athoni aria meho a nyumba ino twarikia in-laws ario the metaga our mom auntie meharirie, acio ni cousins awa weru meharirie. Aya ni in-laws. Very good. Thank you so much. Cousins awa weru aria maretaga maito auntie, aria maretaga maito
Arĩa maretaga maitũ auntie. Arĩa maretaga maitũ auntie. Arĩa maramwĩtaga auntie. Na ngwĩciria mũhũri wa mbica nĩ ekũrora mbica ĩyo na nĩgetha ũngĩhota gũkĩgayania andũ acio othe maingĩre mbica-inĩ ĩyo. Twarĩkia ĩyo andũ a Kĩeni meharĩrie. Twarĩkia ĩyo andũ a Kĩeni meharĩrie. Twarĩkia ĩyo andũ arĩa maumĩte Kĩeni meharĩrie. Arĩa maumĩte Kĩeni asa andũ arĩa maumĩte Kĩeni, andũ arĩa maumĩte Kĩeni. Very good. Andũ arĩa maumĩte Kĩeni nĩ waya. Family ya nyina wa Ithaka, family ya nyina wa Ithaka, family ya nyina wa Ithaka. Twarĩkia ũguo hena atumia arĩa mararĩ arata mũno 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 na noho ngwĩciria atumia a SHOA megũkĩra. Hena mbica yao na Rodi no arĩhũrwo mbica. Asanti. Wakamũiria acio mebangĩte hena mbica Rodi arenda ahũrwo ya gukawe. Araiga no mũhaka ambitanio mbica ĩyo. Koguo reke Rodi ambe ahũrwo mbica ĩyo. Very good. Atumia arata, tũkwanjia na atumia arĩa arata tũcoke tũthiĩ kĩama-inĩ gĩa SHOA. Atumia arata arĩa mararĩ arata mũno na makĩria. Na ndĩramenya ithuothe tũrarĩ arata no tũkũrũgamĩrĩrwo nĩ atumia aya. Twarĩkia atumia a SHOA Kiambu, koguo mũrĩithia kĩnjĩra SHOA nĩ ndĩrarigwo nĩ ĩrĩkũ tondũ kũrĩa gwitũ twĩtaga SHOA. Koguo gũkũ SHOA nĩwe raria. Good. Tondũ twĩkũ tũzaya. Rĩu atumia a SHOA kũringana na ũrĩa nderwo ĩtagwo SHOA. Ũkai na gĩtĩo kĩnene mũno atumia a SHOA. Arĩa mekũhota, arĩa mekũhota, arĩa mekũhota. Twarĩkia ĩyo airu ake meharĩrie.
Acio nĩ maũndũ wega. Yes. Kwĩna Airu, our late mom, Airu. Arĩa me haha Airu. Waliris, we are very good. Thiĩ mwena ũrĩa Waliris. Good. Ũcio tondũ mũramuona agũthaga rwĩmbo no arĩina gũkũ ũcio ndarĩ itherũ ũcio. Cio agũthaga rwĩmbo mena mũthuri wake. Maigaga nĩ forever young in hearts. Acio makoragwo me boyfriend and girlfriend. Check. Komiti yothe ya nyumba ya Gathara. Twarĩkie tũthiĩ gwĩ komiti na hau noho arata a Nairobi mekũingĩrĩra arĩa tũrabanga maũndũ maya kũrĩa mwena wa Nairobi. Very good. Thank you. Committee ya Nairobi itanoka, staff a Maxi, hena mbica yanyu. Mekwenda kwaririo na gĩthũngũ tuone Nairobi. Staff from Maxi, there is your photo. Nĩ wega maigue, nĩ matiguaga amwe. Staff from Maxi. This is a very big company. Na kambuni ĩno nĩ ũhũrwo rũhĩ rwega tafadhali. Nĩ mahũrwo rũhĩ rwega. Na kambuni ĩno nĩ mũndũ ũmwe wa karirio ũguo agĩkorwo na kĩoneki gĩa kwanjia kambuni. Na nona kambuni ĩyo meciria macio ma mũndũ ũmwe mararĩo nĩ andũ igana. Nĩ mahũrwo rũhĩ rwega tafadhali. Na nĩ ngũhoya makĩhũrwo mbica ĩyo mũndũ ũcio wao akorwo eho tafadhali. Mũndũ ũcio wao etĩkĩre gũkorwo eho. Tũkoragwo tũrĩ nĩ mabangwo wega. Adosi a kambuni ĩyo tũkoragwo tũrĩ erĩ niĩ na Wawerũ. Koguo Wawerũ tondũ niĩ ndĩ mwena ũyũ ĩtĩkĩra kũingĩra hau niĩ nĩ ngũhũrwo wewe ĩngĩ. Tũkoragwo tũrĩ erĩ. Kambuni ĩyo nĩ itũ. Ndũke. Kauikarire thĩ. Ũrũ nake nĩwe ũtũrĩha. Aca nĩ ithuĩ tũmarĩhaga. Ingĩra hau Kenyera Mugo ingĩra hau. Thank you so much. Ingĩra harĩa wega mbica-inĩ. Na Mugo ingĩra hau ũguo. Ũriganie na our CEO. Na kambuni ĩno ona ũrĩa nene. Yes, thank you so much. Andũ arĩa me gũkũ na angĩkorwo wĩ gũkũ na wĩ mũyuthi na ndũrĩ wĩra, maũndũ ta maya mũndũ akoragwo ahingũrĩte maitho maũndũ ta maya, wagĩrĩirwo kuma gũkũ wĩna wĩra mũndũ mũgĩ. Nĩ mwanyita hau? Yes. Mũkoria acio angĩ gũthiaga atĩa nĩgetha mũndũ aingĩre kũu. Na waka mũndũ wa gũkũ nĩ ateithĩka. Ithĩ tiguo? Koguo acio angĩ
riu acio mbere ni wa weru marihaga riu aya angĩ ni ndihaga ukai ha na ni ndihaga ni waingi ukai ha riu ni matereba makwa guku kiki na kambuni ĩno ndũgathake nayo nĩ kambuni nene mũno, nĩ international company, a very big company. Very good. Na Kamau gũkũ, Kamau nĩ ũndũ wa delivery. Ũyũ hatirĩ atangĩtwarithia no nĩ ahĩngĩcagwo nĩ mũrĩithi handũ. Very good. Na no kuga angĩkorwo wĩ gũkũ na wĩ wacinga na ndũrĩ mũtumia kana ndũrĩ mũthuri, ikagia maitho kũndũ ta gũkũ, tondũ Ngai nĩ okaga hĩndĩ ciothe. Ikagia maitho ũguo ũkanjia kũria wĩra wanyu ũrutaga ũguo. Rĩrĩ rĩngĩ ũgatwĩta twĩna wariri tũingĩre ndundu. Yes, na rĩu mũnene no ũrute gakobia hanini. Nĩndĩramenya ndũrutaga no rĩu ruta hanini nĩ ũndũ wa mbica. Mũndũ yes. Twarĩkia nayo kwĩna staff a burudani na staff a Paris. Gũkũ nginya twĩna andũ maumĩte France kana Paris nĩ kũ? Nĩ France. Nacio nĩ mũkũhe rũtha ndĩmete na gĩthũngũ. All the staff from Paris, all the staff from Paris, maitũ ikara hau. Nĩ anogire? Tahũra ĩno very fast. Yes, nĩ mwagwĩre. Very good. Staff a Paris, nĩ wega kuga staff a Paris arĩa me gũkũ. He andũ tũgũbuta mũrĩithi ũmũthĩ matirĩ gũkũ. Staff a Paris na burudani, andũ acio ngwĩciria mararĩ night shift ya ira na kũrĩa makĩendagio maũndũ maingĩ mũno. Bado hajafika. Wacha wenye wamefika wasimamiwa na hawa. Na arĩa tũmandĩkĩte tũke o rĩngĩ rĩu haha rĩu nĩ niĩ wa werũ na mũrĩithi ũka kũrĩ tũhũrwo mbica na andũ arĩa Ngai atũreheire. Wĩ mwena ũyũ Maxi. Nĩ mũkono wa Maxi. Nĩ staff a kũrĩa
tutumagwo tugakuhura haro tondu nyumba iyo ona ina runi na ni urarega kuriha. Naya very good, umabange wega muno nigetha twarikia hau. No bisa boguo ni horirwo bisa boguo nduingirira haha Dragon boguo nake atwendagiria nyama mena mutiga boguo nduingirira ucio endagia nyama na muona mutigo tinda murati ati ici ni njahi ni nyama ici ndagia nyama ndari itherũ uyu na niturahoya thutha uyu agituike mutungatiri na ihoya riu Ngai ni egukigua. Very good, yeah sana, thank you. Andu othe mahurwo mbica ni mahurwo ruhi rwega tafadhali. Riu ndirenda tuthie miario-ini na tugithiaga miario-ini hera my friend witagwo Margaret kwa Margaret na nigetha tuingie miario-ini Tumsifu Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Jitagwo Madam English no riakwa ni Margarita. Madam English ni githingithia wa nduire tondu ndungaga nyimbo cia githungu na ngarathima andu na nyimbo cia gospel country songs ruhutia cia Jim Reeves ya riu hoka cia Karatina na cia Nyeri na cio thaya itikio ndungi cioyo Madam English na riu tondu ni ngwenda kugrace igongona ri na gicigo kimwe munyinithie na rwimbo rwa Jim Reeves rugaga across the bridge tondu mwanake uyu no amurata wakwa anake ane amurata wakwa munyinithie I have lived a life of sin. No munyinithia we ida tu ni ndathomete novo nyingi. I have lived a life of sin. This world I'm living in, I have done forbidden things I shouldn't do. I ask a beg along the way, would you show me where to stay, where I would find little happiness, and that is true. All together, across the bridge is no more sorrow. Across the bridge is no more pain. The sun will shine across the river, and you never be unhappy again. Follow the footsteps of the King. Kujeni kama mko hapa. You will hear the voices ring. You'll be singing out the glory of the Rab. The river Jordan will be near. You will hear the trumpet sing. And behold, mark that stanza. And behold, a special place ever known by man. All together, across the bridge is no more sorrow. Across the bridge is no more pain. The sun will shine across the river, and you never be unhappy again. Oh, can't you clap for Margaret? I will clap for you. Thank you. Nĩ ndathomete na nĩ ngenaga nĩ ciana ici thomu ici ndĩrona ciũire gũkũ tondũ nĩ iraigua ũrĩa wothe ndĩraina. Nĩ ndathomete novo cia Chinua Achebe. Yeah. A lot of applause to Madam English. Kiria tanona makinda riu matiwe muno moe ruria rwa ni moe country music no muno ruria rwigwetagwo bia gatagati niguo moe
especially ruria rwa count your money riu ni moe muno tondu ni maraigua hena bia andu aya metagwo this is Paris fraternity na kulikuwa na picha yenu karibuni sana thank you so much umefika na that's why nimesema msiketi kwa hivyo uwapange vizuri wapigwe picha Mumanyi umekaa nyuma very good acha huyu akae hapo mbele iko sawa so wapigwe hiyo picha ndio tuendelee tukifanya hivyo Mrs. Moiko nigugwitite mwalimu ndio unaonekana kwa sababu sasa nataka tuende marathon tuko na wajumbe wengi hapa tuko na MCA tuko na waheshimiwa tuko na wanabiashara ambao wako hapa pia na wote ni marafiki wa hii boma kwa hivyo nitawapatia nafasi na murithia rathi akinjiraga ati nginya andu aria marihagwo ni burudani maine kuria amwone marakinya Wanjira Waithaka wa Jane neko ina kau guku karibu itonga cia burudani ni tuhurwo mbica haha Petma very good very good very good very good tupigwe hapo hiyo picha tafadhali ndio tuweze kuharakisha na very good iko sawa thank you so much sasa msiende huko nyuma here we have reserved your seats here asanteni sana na kwa kusimama pia na wadosi wenyu thank you andu acio ni maurwo ruhi rwega tafadhali twina ni tukuingira thiini wa miario na tukiingiraga thiini wa miario hena gikundi ngwita mama Wangui Minjire na ngwiciria na gikundi witikire guka na nigetha nguhere chance haha ako tayari ama anapojitayarisha wiharirie ni ngorwo ngwita no nyende gwita ngwiciria riu ni ria muico Mrs. Mugo Muiko okay angikorwo ndariho ni sawa ni ngwenda gwita urio kwaria on behalf of friend on behalf urio kwaria harata etagwo Margaret Wanjiru Ngecho Margaret Wanjiru Ngecho huyo ataongea kwa niaba ya marafiki huyo ni mgani mwalimu okay okay ine niki mwena itharu riki muroka nginya munyina ndo maciare tata thi haria mucoke muke ugo ringi nigetha ndumone thi haria muke ugo riu very good waiga no munene mwalimu ru murehe good riu nyita umu introduce thank you ru utue riu riri utue we gacagua une ruto ukaha ruto ukaha umu introduce mabibi na mabwana very good gacagua aragio very good that is a truthful man very good check very good check good Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe njĩtagwo Lydia nĩ wa thuku na nĩnyendete Jesũ nĩ ũndũ wa kũhonokia ndoka haha nĩ ngwĩtagwo nyina Muiko we are both teachers koguo matikũhĩtĩtie na Nancy nĩ mũiri witũ na nĩ tũikaranĩtie nake na nĩkĩo tũkwĩrĩtwo twaria on behalf of Airu na ndikwamba kwaria tondũ ũyũ nĩwe mũkũrũ reke arie on our behalf mo introduce ru gacagwo introducing get a hidari ya kumo introduce yes Chiesales Mugo niwe mũkũrũ harĩ ni
Ndukire andu mamuhure ruhi. Ramuhurira ruhi. Ah, good. Ndukibona kama iko. Nake etagwo nyina Muiko. Ah, very good. Gũkũ ngwĩria nĩ andũ athomu atheri gũkũ meku. Very good. Okay, thank you Lilian. Haya. Tumukumie Yesu Kristo. Yesu nene wake oroka. Okay, nĩ kahinda kangĩ. Twacemania haha. Tukiugĩra ũhoro ũmwe witũ. Tũrendete mũno. Tũraikaranĩtie nake kahinda kanene. Ararĩ mũtumia tũrendete mũno. Mũciari mwega, mũciari mwathĩki, kĩonereria kĩa itũũra, tota nyũmba-inĩ itũ ya Gathara, ũnyitithanagia, na toguo mwarimũ akugĩte, gwake nĩkuo kũracemanagio, nĩ ũndũ wa ngoro ĩyo ararĩ nayo nene. Nĩ tũkũigua tũmwagĩte, no tugacoka tukehitha kiugo-inĩ kĩa Ngai tukenyitĩra kĩo, tukauga athiĩte kũhurũka maũndũ ma gũkũ thĩ, na nĩ atũtigĩra mbica njega, na ithuĩ ta ciana nĩ tuonete kĩonereria kĩega kuma harĩ maitũ witũ, na kuoguo nĩ tũgũkinya na makinya make, na rĩrĩa rĩothe mũrĩkoragwo na kahinda mũngĩenda gũcemania ithuĩ ta aciari anyu, na no tũmũhoe mũkũre mũrĩ na ngwatanĩro na ũiguano, na maũndũ manyu ũguo mami wanyu aratwarithagia matuĩke ona makũgacĩra mũno. Ngai amwĩke wega na tũigue twĩyũmĩrĩirie thĩinĩ wa Mwathani, na inyuothe mũkĩte gũtũcakaithia, karibuni sana, na Ngai amwĩke wega. Mwathani ũhe Nancy kĩhurũko gĩtathiraga. Arohurũka ũhoro. Mwathani ũhe Nancy kĩhurũko gĩtathiraga. Arohurũka ũhoro. Thengiũi mũno. Asante sana. Tumpigie makofi tafadhali. Asante sana. Na hapa tulikuwa tumesema kuna viti ambazo ziko reserved kwa waheshimiwa ambao wanaingia. Try to coordinate hapo kwa sababu hao watu wote wamekuja kwa sababu ni marafiki ili boma. Ningependa kuita Margaret Wanjiru Geshu. Margaret Wanjiru Geshu ni mwerutha guthie ngiaragia githungu githweri na kuyo because I'm also learned because now Tareu Margaret uyu aragia githungu ona ndiramenya kana ni amenyire gikuyu. Uyu aragia githungu fluent, so I'll try to interpret because she has lived in the states for a very long time. As you can see, even her dress code, she's very smart, very good. Tumpigie makofi tafadhali. Nego mataurira. Just speaking in language. Murega inyuothe tumukumia Yesu Kristo. Mwathani ũcio ũguo mwaigua nĩguo njĩtagwo Margaret Wanjiru wa Geshu. Niĩ nĩ ngũmwĩra karibu na njũĩ mbere nĩ gũcokia ngatho tondũ kuma rĩrĩa wĩra ũyũ wa Nancy waheanirwo no mũtũhoire na ithuĩ tũkamũhoera na atĩ Ngai areke mũthenya ũyũ na rĩrĩa tũikaraga nĩ mũĩ piũ tũtũraga na mbura na mũthenya wa mũthĩ Ngai nĩekĩte wega na ira ĩno itũ mũtingĩkamĩcoka ageni tene tene hĩndĩ ĩrenjwo no Ngai nĩ mwega rwa tũtwanyu na twamĩthece tũtitonyerera. Kĩu nĩ kĩama kĩa Ngai nĩ ũndũ wa Nancy gũtũra arĩ mũhoi Ngai na mũtumia wendete atumia arĩa angĩ, na nĩ tũĩ mũtumia kuma rĩrĩa atigirwo nĩ mũthuri ndarendia wendo wa mũthuri wake kũrĩa tũiguaga Nyaruhunga, aikarĩte mũtumia mũkindĩru na nĩ mũtumia wa kanitha, nĩ mũtumia wa cũa na nĩ mũtumia mũhoi Ngai. Nĩkĩo tũkũigua tũrĩ
na gĩkeno na ta hanini tukaigua ta tuorĩrwo no Ngai akĩte kwenda gwake tũtikomũtetia atumia no ndĩmũthaithe tondũ rĩu Ngai ona aratwĩtĩra kinya athuri anini atumia mũgatigwo oya ngerekano ya Nancy mũnyitĩrĩre mĩciĩ mũrere ciana tondũ no tũkorio nĩ Ngai tondũ atwĩraga ciana ti citũ nĩ gũtũnete tũmũriragĩre na ciana ici ingĩkora no ithuĩ tũkorio atĩ mũndũ augage tondũ nĩ mũtumia wa ndigwa ndingĩhota kwĩyethera kĩndũ na moko makwa tondũ gĩtugĩ kĩrarĩ mũthuri tigana na maũndũ macio na igũrũ mũthuri wa mbere na nĩ arĩ kũheaga kĩrĩa gĩothe watarĩ tũmũcokerie na nĩ mwakĩona rĩeranĩrĩ na gũkũ rĩu irio nĩ nyingĩ Ngai nĩatũhete o mũthenya ũcio kũraurire mũtikamake mũgĩe na thayũ na mũrare na arĩa makũhota gũthiĩ mũthiĩ na thayũ na gũkũ nĩ kũndũ kwega gũikaraga kũrĩ kwega ĩno nĩ Kanani mũtikahahũke mũtikamake ona gwatuka atĩ nĩ mũrĩ ũrĩa uma kũwathiĩ kũ ti gũkũ ndamwĩra mũigue mwĩkindĩrĩte na mũikarĩte thĩ na mũkinyũkie na magũrũ merĩ gũkũ gwĩtagwo kĩnũ na nĩ cinga no ti cinga wa gũcinga andũ nĩ cinga wa kwenda andũ gĩe na thayũ tũtigĩtwo nĩ Nancy na ciana cia Nancy mũtũkie mami wanyu mwendane na andũ na nĩ tuona Wawerũ nĩ namba nĩ athondekeire ndũgũ na andũ aingĩ ikinya nĩ rĩu gũkũ thĩ tũrĩ agendi na tũrĩ ahĩtũki mĩaka no 70 ona Nancy akinyia mũngĩrora nĩ wa 52 no 70 hau hangĩ nĩ baciki rekei tũikarage tũgwatĩtie tawa tondũ ona tũtingĩkinya 70 ona 20 kana 30 ihinda rĩa Ngai rĩakinya nĩ rĩakinya o mũndũ anyite tawa wake nĩgetha rĩrĩa ũrĩrwo kana ũikare ta mũthigari na mũcinge mbara-inĩ angĩtwara kenda no kumaumaga koguo tũikarage twĩ tawa wa Mwathani tũtikahorie rĩrĩa tũrĩrwo kunja utakunja leo tukumia Yesu Kristo very good come ukatuhurwo kabisa haguo very good ura kabisa kaulu ni undu wa kwaria horo wa Canaan very good na citizen hwaini riu no etia muno kwira andu marare aya watime he andu taringaga itheru wei Jehova Ngai kwira andu makauma guku Wednesday very good asante sana ucio ni murata wa bata muno nitumuhure rũĩ rwenga tafadhali tuko na rafiki mwingine pia ataongea kwa niaba ya athoni metagote na gĩthweri na gĩthweri ambaye ataongea kwa niaba ya wasoni tagwo Gĩchimo Egidio wanaitwa nani wakwe ni in-laws wangaira wa enia wakwe kwa hivyo huyu ni mkwe sasa tunaweza sema yeye ni nani ni in-law kaba gĩthũngũ ikara mũthuri ũyũ nĩ mũrata wakwa mũno na ũmenye warire ti mũndũ mũru nĩ atũmire twendane na mũthuri ũyũ hĩndĩ twĩrĩga gũka gũkũ mĩaka mĩingĩ mũno itiguo nĩ maheka nĩ ma very good God is good and all the time togo mwakĩigua njĩtagwo Gĩchimo Maina kana wa Egidio na mũtumia ũyũ ũkĩhurũkĩte Nancy nĩ my cousin tondũ nyina ũcio uma haha nyina wa njohi nĩ maitũ maciarĩtwo nĩ mũthuri ũmwe gwĩtwo Maina wa Kĩminda kana Njaũ Thaka kora kũrĩ Kĩminda agĩũka gwitũ okĩte kwa mama na nĩ mũtumia tũrakĩhete gĩtĩo tondũ nĩ aratũtĩte
a mama we na kiuga ndagĩtwa aranjĩtaga wa maitũ tũrĩ gũcemania wa maitũ kũhana atĩ na ngamwĩra wa maitũ nĩ kwega koguo ina niendete kwa mama we tondũ through wa werũ nĩ magĩcokete kwa mama we andũ arĩa makĩrĩa gũkũ nĩ makĩũĩ ũguo koguo tũtikĩrĩ andũ oru na njuge magĩtigwo nĩ tũrĩa birambi citũ tũhana a mama guo mwĩyũmĩrĩrie nĩ mwagĩtigwo mũrĩkĩirio maũndũ manyu tiri mwana ũrĩ thukuru koguo our sister nĩ aruta wĩra wake mwega na hau nĩho Ngai arakĩonire amũkinyie na tuge kũu agĩthiĩte athiĩ na thayũ Ngai amũhe kĩhurũko gĩtathiraga arohurũka ũhoro. Asante sana Kajimu. Asante sana. Tumpigie makofi tafadhali. Sasa kwa niaba ya kanisa, kwa sababu mama alikuwa mpenda kanisa sana, kwa niaba ya kanisa nitaita ambaye ataongea. Anaitwa Mama Shiru. Jina wa Shiru niwe kwaria arugamirire kanitha. Nigetha ari uhoro wake. Kana nĩ mararĩ wa shwa. Gũkũ by the way arĩa mauma Nairobi tutirauga shwa. Turauga atĩa? Shwa. Tondũ tũ gũkũ Uzaya. Ukanyi na Washiru. Ocio Ngai warĩkia gwĩta Waisiraeli na Isaka na Jakobu twakũhoya Ngai wakĩrĩnyaga Ngai witũ mwene nyaga twakũhoya Yesu nĩ ndakuroka Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe Mwathani agocwo tũmũkumie Yesu Kristo ona twĩna thĩna nĩtũkwega tũrĩega twauga indo ciake no ngĩũria kĩũria ithe Ngai ndoete indo ciake niĩ ngĩaria handũ ha kanitha ngĩaria handũ ha kanitha nyina wa mũgũnda nĩ tuge nĩ ta my sister agũrĩtwo nĩ my cousin mũthuri wakwa nĩ cousin yake etagwo Kĩminda na niĩ nyina mũgũnda tũtirĩ yakwa onokorwo nĩ manini tũratũire tũheanĩte gĩtĩo ona itokĩte gũkũ kwao twarĩ o ndũgũ twaceraga hamwe tũrĩ airĩtu na ndoka tũgĩkĩnyitana nĩ thĩinĩ wa kanitha tondũ ngiuga shwa kinya kũrĩa twamũrirwo nyina mũgũnda nĩ wa shwa na ndarĩ acoka na ona ngĩrora tarĩ mũrwaru nĩndĩraririkania mũthenya ũngĩ twĩna igongona atĩ nĩtũrerũhagia mweri 25 na nyina mũgũnda mbeca ciake nĩcio ciarĩ cia mbere kwandĩkwo iratathi-inĩ nĩguo nyina wacira cia nyina mũgũnda nĩwe narĩ o Nairobi athiĩte thibitarĩ koguo rĩ ngĩaria ndĩraria ũhoro wa njamba ya wĩtĩkia ona akoma ona kwaratũmanaga mũciĩ nĩ kũremwo araremagwo nĩ gũka rĩrĩa ahotaga gũka ndarĩ aneana mbeca ithiĩ arerehaga thĩinĩ wa kanitha nĩgetha arehe mothi wake anyite ndathimi ciake na nĩgetha ahote gũcinũkia kwao mũciĩ ngĩaria igũrũ rĩa shwa nĩ ndauga nĩerũhagia na okorwo nĩ kũng'etia tũrang'etia nyina mũgũnda ndarĩ acoka tondũ tũng'etagia mũndũ witũ arwara nĩtũthiaga na igongona okorwo nĩ mũndũ witũ arwara tũhothaga mbeca tondũ mũthenya wa Tuesday twarĩ igongona kuo na tũkĩra Wednesday na tũkĩrana ithuĩ gũtirĩ kĩndũ tũngĩhe nyina mũgũnda kĩrĩa tũngĩmũhe no igongona rĩa gũtũnyitithania rĩnyitithanie ciana ciake niĩ kĩũria kĩrĩa ngũria nĩ gĩkĩ we ũrĩ hau na ũigua ndũkwenda kũnyitana na arĩa angĩ na igua ndũkwenda kũnyitana na kanitha ta wĩũria atĩrĩrĩ mũthenya ũrĩa wa nĩtuonaga gĩkũtũ rĩu nĩ twana ithandũkũ nĩ mwĩtĩkia nĩ gũkuagwo tondũ nĩ muona nyina mũgũnda no ndĩmwĩraga mũndũ ũtarĩ wa kwĩrwo
ndari undu amenyaga urigo kire okome urigo kani kurota urarota ugakira ukagarura ukarigo hi nima no menye onawe ukuite gyaku na mugongo twerirwo ni bishop Kerimatiriri wokore waciana 12 mbirira gwaku ni 12 mathanduku ni 12 koguo ndukona getori wa mwanya no kinya muthenya umwe ugakira na kieha no ririkane ati ni gukuagu hindi ria kuri manirira magikuo tiga kuhoria oko ni wina chance yeho uchuthiririe wone ati Ngai ndari mundu atendaga endaga koro akenda nini akenda thomu na akenda andu othe koguo ri wiurie we uri ki mbere ya Ngai ira Ngai ni no kinya ureke njikare ta uria wendete no ureke ngie na urata na andu no ureke ngie na urata na kuria ndatu moto guo tuona waweru kuria athire ri kamwana kanini pio kana itinihiite na waweru nuona ari na muhiriga wa iretu na anake na athuri ari etumeire we ugetumira u ukarugama na umuthenya uria ugetwo ini tanyi na ciro ni ngona andu akuga nyina Wanjiru ni andaithitie nyina Wanjiru ni andaithitie na migambo guteithia to guteithia mundu na kindu ona mugambo ona kiugo kia Ngai kimwe kia umiriru ni utonga munene riu ndikwaria muno no ngumutigira ndimwire ati waeru ni njui ona kiminda wakwa na ndinauga ni undu ari wakwa ni njui ti ciana ati ungiita handu macoke na thutha ni maronetio ni nyina ona kumenya ndugu ciao ndakimwira kuri kwathie tumai ndugu riranira inari angi tungata iari angi na nigetha ona inywe mugakenaga tongo muthenya wa muthi na muthenya wa Wednesday uria tuonire bathi ukite na andu ta 50 ni undu wa gucakaya tuyurie hihi ithuĩ ni tukona maumite na thutha ni undu witu Yesu neno waku uroka. Asante sana, tumpigie makofi tafadhali. Nitwetikira kumuhurira uhuru wega tafadhali. Thank you so much. Na riu ndirenda gwita uria ugutunyita ugeni na uyu ni administrator wa itura riri itana mwita he kaundu ndiraririkanio kama uko hapa and you are lady hena tunyumba tu ha mwena uyu ni ukuona twandikitwo wega muno ladies, kwa hivyo ukienda hapo utasaidika. Na kama we ni mwanaume hari oguo mwalimu ni egutwirite cioro cia guku ni theru muno, koguo ungithie hau gwiciria ni uguthie na mbere ni guteithika. Ningetaka kuchukua hii nafasi kuita sub chief wa hii area etagwo Bwana Shira na nigetha nake oke atunyite ugeni on behalf of the president, kwa sababu ofisi yake inakuanga imeandikwa office of the president. Riu uyu ona president agiuka muthi ndangithie office ya MCA, ndangithie office ya MP, angithie tu office ya Bwana Chief. Karibu sana. Thank you muno mutabania. Family yothe ya nyina wa mugunda toria turamue aria metainwo nake kwa hakuhi na atongoria angathi mwanya mwanya aria twina gatagati-ini gaitu na ageni na arata na aria othe mukite muriega tukumie Yesu Kristo. Ngai ni mwega na hindi ciothe gwenda okurehe ndumiriri ya macakaya handu-ini hakwa kwi family njuge ni njui ati ni undu wina ruo ngoro-ini cianyu no tukorwo tukite turi aingi no aria makwiriirwo ni inyue makiria ni tondu uria muranyitanite na mamu wanyu uria turoi na njira nene thiini wa itura riri ritu ria Kinu. Njuge Ngai amuhe thayu na tuike nowe ungimumiriria tondu ithuĩ no turemwo, no Ngai ena hinya wa kumuhe thayu na kumugiria maithori mothe. Nyende kuoya mweke uyu njage kwaria muno njuge ati mutumia uyu ugwitwo nyina wa mugunda ni mutumia umwe wa aria ndingiuga
marari kionereria kiega gia itura riri na aria makoretwo muno ona makioneka magicokaniriria aria othe mena ngui na magakoragwo mari muhari wa mbere wa kuona ati ni mendete andu na no mende andu mena thayu. Nguririkana hindi imwe ya mahinda tukiaria akinjuria andu moranagia ki, andu mamutangagira ki wabici, kuga ati korwo niwe ndangiendire undu ona umwe ugutuika ati ni ukugianwo ka ni ugucokanirio. Ngiuge ni mutumia urakire wa bata, ni mutumia urari mwega na ni mutumia ona ari kiheo kinene hari itura riu, ni tondu hari ciana ciake, hari family iri nene ya bari ya Gathara, ona aria othe maramui othe ndina mati ni moreirwo na nikio turamwira poleni sana, Ngai amwike wega, njui ni mutumia wa bata. Karibu sana mheshimiwa wa Mbugua Inaina, rekei tumuhurire roho akiingira tonenia gikora ndugamite. Karibu sana mheshimiwa igongona-ini riri ria kumagaria maitu. Ndagikora kiugo ni mutumia urari mwega na mutumia ukoretwo wa thayu na kiheo kinene hari itura riu, na itakwenda kuongerera maundu mangi ngienda kuoya mweke uyu kwamukira aria othe makiumite nanja ya sublocation ino itu ya guku gikigie. Njuge karibuni sana wageni wetu ambao wametembelea siku ya leo. Labda kuna wengine ambao hawatuelewi sana hii lugha ya Kikuyu, ningetaka mjisikie mko nyumbani. Tumemkaribisha hasa wakati huu mgumu tunaoboleza kifo ya mama wetu, dada yetu na pia rafiki wa wengi. Kwa hiyo muigwe ni mwamukiretwo na tondu muthenya wa umuthi bwana MC tuko pamoja na chief wa area hii ambaye pia ni rafiki wa karibu wa hii familia. Niwe gwenda onake hene ndumiriri yake ya macakaya na atugwetere mugambo ucio tugithie tuge ati aria maritua guthie muthie thabari njega na Ngai wa muoyo muhe thayu. Itura ritu ni riega, security ni njega na ndukaigwe na wasiwasi hari uri ona tiga hihi aria mangikombokire ithwe ikaria guku tuwe gutiri kindu kia bata ta kumenyanirira, na koguo ni njui tukumumenyerera haria hothe tukuhota. Security itu ni njega, iguai ni muiganeire na nitukenete ni kuona uria mumirite. Very good. Rohire sifu rohiro wega tafadhali. Mwega tumukumie Yesu Kristo. Kuri family ya nyina Mugo turendete muno, arata aitu aria mukite ndaruga mahaha ndehera birabi ciakwa nyie kiumbe tachifu mwena itura riri tondu nyina Mugo arari murata wakwa na ni ndimui otoguo aria marauga tura confirm ati nyina Mugo was a good lady, she was a Christian na arari mutimia mukindiriku kanitha-ini ona maundu-ini make, na nikio tukite ha turi aingi feromonas nigetha tuhote gucakana family ino tumomiririe na tondu matingihota kwiyumira no tumomiririe tondu matingihota kwiyumira kahinda gaka gakieha. Koguo inyu mukite nitukuigwa ona ithu tunyihite muno twamuona mukite kwa wingi gucakana family ino ya mutumia turendete. Ngwiciria hakwa ni mwene ni ndimui wega na ni ndiona ta family ta muorirwo no tondu Ngai niekite kwenda gwake muigwe mumiririo ni ithwe, na tondu nyina Mugo arari mutimia muhoi Ngai na mithani ciikitwo nyingi ne turekire muthenya wa Wednesday ona kodi ari kuo ni nderitwo ni gukorwo na mitha tondu ni ekirwo ni kuonania ati ithwe ni twihothete wega hari uhoro wa muture witu ta Kristiano. Koguo ndetikia maundu mega ta family ya nyina Mugo wa weru, maundu mega ni makumuma thutha na Ngai ni ari ndaruka kumurora. Ngwiciria ni ndie na maundu maingi tondu ni mwerwo ni mwakaribisho thiini wa itura riri, ndimwire muigwe mwikaribu tukiruta wira uyu wa kumagaria nyina wa Mugo uria turendete. Nijue twina atongoria mwanya mwanya na nyino tukwenda kumunyita ugeni tondu kuu mumite mutumite in vain mukite munyitanire na ithwe na kahinda-ini gaka gakieha. Kiria ingi ndakuga ngiurie family nyina Mugo ndarari mutumia wa mwanya oro uguo, no twende in the event ndu wa kumuririkana ona ithu twiririkanagie ria riho no ndimurie ta cifu mwena itura riri mungikona ni kwagiriire no mwike kaundu thiini wa community ino in the remembrance of your mother, no mwike kaundu thiini wa kanitha ona cukuru ino teno turi guku thiini wa ground ino
tondu ni cukuru iria mugithomeire no kutugithomeire ingi aitu koguo in the remembrance ya nyina mugunda no ndimu request ngikona ni wega mwike kaundu nitugacokia ngatho ndu that tutatumuririkanaga memory yake ndikole in the next foreseeable future miaka ta 10 twendi tuko tukimwika atia tukimuririkana koguo no ndimurie ndugamite ha mugikona ni wega mugeka uguo asante sana tuhurire ciburu wega cibo ucio ndirikania handu ndari ngitwo harambe handu kanitha-ini kiona andu aria tuikaranitie nao mundu aroya guoko iguru akoya bahasha agekira ngirigana akandika ritwa riake uria tuikaranitie nake akioya guoko iguru agikia ngiri 50 nie ndai na ciringi 50 peke yake ngiona ona ni ndigutigirirwo ngia guoko iguru ngikia 50 yakwa bahasha-ini na tondu nie ndi mwana mugi ngiandika ritwa ria cibu wa gwitu athia gacambire mbere nie ndingicamba ndirenda na gitio kinene muno riu gwita Mr. Mureithi ngita Mr. Mureithi ni ndirenda ku recognize mheshimiwa wa itura riri mheshimiwa Mount Kenya ni ahurwo ruhi rwega tafadhali na nie mheshimiwa tondu ni ndirakuona TV ni ugiakira andu tunyumba na ni ndiri aciari mheshimiwa ngwiciria budget ini yaku no ringika kaundu no tho gwitu ti guku ni gwikuria mangu no munyitane na mheshimiwa wa gwitu mumenye ona ni uria mukunjakira kanyumba na ni araruta wira mwega muno tumuhuria ruhi rwega tafadhali ani ngoya ashas mukiheana mai muheane kwa njia ya upole sana na pia nimeona father wetu amefika tumpigie makofi pia tafadhali asante sana na dreda gwita Mr. Mureithi peane kwa upole sana Deta Mureithi he kaundu mwalimu ni athire headmaster ni athire we ndi nawe uguo muno ukunjirite njire Mount Kenya murenda ki he kaundu ukunjirite we uka very fast na tondu mwalimu ndari ona chance ingi na nie ndi mundu mugi uyu tamba mugeithie ndu mwiriga hindi ya campaign good nie good asante very fast ndeke imwe o address mheshimiwa wanyu very fast umurorete yeti wega ndimo kanya kau yini honorable yes area MP yes by constituency yes na genira gimatugeneire ari githungu once again yeah I'm very much grateful. I was here, but the MC has given me another chance. Yes. And I wish that you were here when I was when I was doing my introduction. Okay. Very good. Comfortable. MC ajira ati diarie ngorete. Nigugite ati shukuru we wakino. Ni shukuru koletwo gika wega. Miaka mingi na nini ngorani naguo ta mwalimu na nikugwetete ati twari ha gikaro giki just another day tutogoretio ni our able chair Mr. Mahianyo Mario na stakeholders kuma Nairobi na andu acio no mari thiini wa gikaro giki na ndimacokerie ngatho muno tondu wa wira twarutira haha wa ku celebrate academic fruits na undu ucio rokaega muno riu haria MC ajira ati ni handu ngugite ati thiini wa cukuru uyu ri tutigienda no twende hihi mundu wa wendi mwega twina tuma challenges hapa na pale tuliku ni tuo hapa na pale uga hapa na pale ha mucio ule ni akona chance ingite eno duga hapa na pale niki tuna challenges hapa na pale iriku irali cito no twende especially cia JSS twakirwo laboratory no twende micii
miega we ugithi na hau ngugaga ati andu mathie hatigarite wega kendo kwenda internet gwicambithia ri ndu ngiaria ati hatigarite wega korwo hari kaundu kangikwo mucicio korwo ri mwega ukira uguo andu na muone handu hegega ha kurugama koguo we icio ciaku ni igiri irathi na muci ucio na hari kaundu kangi do gukamana mene very fast okay not still ohoro wa laboratory renda tuhurire ruhi family no na family no ni njega muno tondu ina arata ni waigua kundu kwina cibũ kwina mheshimiwa kwina MCAs kwina mwarimu na kundu guku bado kwina murata ungi wa bata muno na murata ucio nake ni akorwo akinya tuhurire murata wa Waweru na murata wa family no ruhi rwega etagwo Judge Mwaniki Gacoka. Tumpigie makofi tafadhali. Thank you so much sir. Thank you da gutwika jaji daneneha no riu ni ndikiria muikarite thi riu gaikara haha uguo na Ngai no mwathani ndirenda gwita muriithi ndamwita ni egucoka he andu eri atatu ekunjitira na project check project ta icio muriithi imwe to muhaka mwana umwe tindiri to muhaka mutinde mukira Mount Kenya imwe he imwe mungioya ta icio cia CBC eti laptop murenda andu amendagia laptop mena bia aya leo na getio kirenda muno nataka kuita muriithi ili aweze kuendelea hapo pengine tumpigie makofi tafadhali. Haya tafadhali nitaomba sasa kwa heshima tu tafadhali muangalie tu tafadhali kwa sababu tunaelekea kipindi ya pesa. Check na weje sawa. Okay, thank you MC. Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe arĩa honoku mwathani agocwo mbere nĩ ngatho kũrĩ mwathani nĩ gũtũhe mũthenya mwega ũũ wĩna rĩera rĩega ũũ tuhote gũkĩhurũkia maitũ witũ tũrendete ũtũrerete na agatũrera wega ũrĩa kũbatiĩ nĩ ngwĩta kuma rĩrĩa maitũ mweri ũyũ tũrĩ nĩ maingĩ tũkoretwo especially wĩra ũyũ mũrona mwega ũũ ũndũ tũngĩrahĩa nĩ riũa handũ haha kwa kĩaurĩrwo kũrĩ andũ arĩa tũkoretwo twĩ committee ya kũrĩa Nairobi na nĩ ndĩrarĩ chairman wao na mwaigua chairman endaga kũhũrĩrwo karũhĩ kanini ithe tũtirutĩte wĩra mwega mĩbango ĩno nĩ mĩega ũguo nĩ ndĩrarĩ chairman wa cikaro iria tũrarĩ nacio kũrĩa Nairobi na irarĩ cikaro igĩrĩ kĩmwe kĩrarĩ kũrĩa Nyamakĩma Nairobi kũrĩa Waweru na marutagĩra biacara kĩu kĩngĩ kĩrarĩ mwena wa Thika Road
kuria mukawa-ini wa Paris Rouge and Grill kuria Mirema. Uguo cikaro icio cieri nacio ihurirwo Karuheni. Gĩikaro kĩu kĩngĩ nakĩo kĩa bata mũno nĩ kĩgiĩ mitandao. Aingĩ twĩ haha tũrarĩ ngurubu na tũcokerie kambuni icio ona kodi cia gũkũ Kenya ngatho cihũrĩre Karuhĩ tondũ nĩ ciokire gũtũnyitithania kwagĩa maũndũ ta maya. Mũndũ o kũrĩa arĩ, kũrĩa thũkũmaga, kũrĩa ahukagĩra, tũgakorwo twagĩa na ũndũ ta ũyũ wa gũgĩtigwo nĩ maitũ. Twatua nĩ gũtũma mũcumarĩ, tugakorwo na treasure hau ngurubu-inĩ ĩyo, mbeca igatũmwo na igatũmwo nyingĩ na igakinya. No tondũ mũndũ agĩakagĩrwo na mĩtĩ ĩrĩa ĩtuĩrĩire. No njokerie family ya nyina mũgũnda ngatho na kĩacio kana athuri acio, tondũ ona maitũ wao etuĩrĩire mĩtĩ ĩyo aretuĩrĩire. Onao marĩkia thukuru mathiĩ kũrĩa Nairobi gũthũkũma, onao ithe matirĩ na arata aingĩ, nĩ mareretwo wega na mathiĩ kũrĩa gĩthũkũmĩro-inĩ nao makagĩa na arata, matuĩka andũ na andũ a bata. Let's appreciate those guys hamwe na atumia ao. Na nĩ tũrĩ nao committee-inĩ, just a chance kũgeithania tu na kũgweta tu mũgambo ũmwe nĩguo tũthiĩ na ihenya, tondũ father nĩ arĩkia gũkinya. Ndenda nyambĩrĩre na nĩ mũthoniwa wa nyũmba ĩno na nĩ mũthuri wa bata. Ũke tu Maina wa Chege ũgeithanie Chance Aluminium, ũgeithanie na ũkĩgwete tu mũgambo ũmwe na ihenya, ndagĩka ĩmwe ndĩgathire. Tukumie Yesu Kristo. Ũnene wa Yesu ũroka. Wa mbere nĩ gũcokeria Ngai ngatho ũrĩa ũtũmĩte tũkorwo mũthenya wa ũmũthĩ. Wa kerĩ nĩ ngũhe pole ciakwa harĩ family ĩno yakina Mr. Waweru na Kĩminda na Thuku wa Njohi na Mbaĩ. Ndĩmwĩre maitũ witũ hau athiĩte, ĩyo noyo njĩra ya mũndũ wothe, na noho tũgathiĩra na ithuĩ, no nĩ ikoragwo ĩrĩ nditũ mũno, no nĩ tũkũmũhoera nĩgetha mwĩtĩkĩre, tondũ mũciari arĩ gũthiĩ kana ũtigĩtwo nĩ mũndũ wa hakuhĩ nawe, mũndũ nĩ akoragwo na maũndũ maingĩ mũno agĩciria ũhoro wa mũndũ ũcio, especially rĩrĩa gwatuka wathiĩ mĩrĩngĩti-inĩ nĩ wĩciragia ũhoro wa maitũ waku, tondũ mũciari kuma rĩrĩa agũciarire kũrerwo nĩ maitũ guo ma ĩyo yanyu maitũ nĩ ma ĩrĩa ĩ muoyo, gũtuĩka nĩ arakuongithia, nĩ arakũrera, nĩ aragũtwara cukuru. Connection ĩyo nĩ ĩkoragwo ĩrĩ nditũ mũno, no nĩtũkũmũhoera na nĩ mũgũkorwo mũgĩthiĩ na mbere. Ndikwaria mũno na no njokerie andũ a Nairobi mũno ngatho na andũ a gũkũ gĩcagi na arata arĩa angĩ othe mokĩte gũkũ. Asanteni sana na Ngai wa muoyo mũrathime na mwende makĩria. Okay, thank you Maina Chege, asanti. Bwana wa Gĩthaa nawe ũke haha ũrũgamĩrĩre ciama iria irarũgamire na family ĩno. Wĩ member wa Dragon Fraternity nĩ irarũgamire na family ĩno na mbeca nyingĩ mũno, na wĩ member wa Mĩharatĩ ĩrĩa Kĩminda nĩ wayo na ciama ingĩ. Guo nayo kwaria handũ ha ciama na ihenya. Ndĩmũgeithie mũrĩega. Niĩ nĩ mwaigua njĩretwo wa Gĩthaa na rĩtwa rĩakwa njĩtagwo Gĩthaiga wa Kĩbe na Kĩbe ũciarĩ o gũkũ ndĩ wa itũũra rĩrĩ ona thomeire o thukuru ũyũ. Ngwĩciria nĩ tũheanĩte rambirambi kũrĩa Nairobi nyingĩ cia ũhoro ũyũ watũhanĩkĩire wa maitũ gwĩtwo, na nĩ tũrutithanĩtie wĩra kũu na tukaruta wĩra ũyũ mũrona haha ũgĩthiĩ rĩu kũrĩkĩrĩra. Kĩrĩa ndingĩenda kuuga mũtumia ũcio ũyũ ũhurũkĩte haha, ndĩmũhutie mũno nĩ gĩkuũ kĩu gĩake, tondũ matukũ marĩa maingĩ tũtũranĩtie gũkũ nake atũrĩte arĩ o ta maitũ, agatũnyitĩrĩra na
tugeka maundu manene muno nake na agatuumiriria ni arari mutimia wa kuumiriria andu agakwira ona watura thina nduturaga ntanathie gwake akanjira uguo tiga gutinda ukimaka thina ndwikaga atia ni mutimia urari wa kuumiriria andu na nikio tariwo na riria ni ndagimarire ngika ndioka hika nini ndaiguaga magitana na mai matha wa mafurawa gika niguo atimia maramu guku ni ndaiguaga makimwita wa mafurawa ndathie kwa wa mafurawa nikio muthi uronona athuri aingi aria turi nao mekete tucandi tuhanda mahua si mnawaona hata wale wanasimama hapa ni undu wa giko kiria kirai na mutimia ucio tondu aretaga wa mafurawa ni mundu urari kinya mutheru ngoro mundu urakumiriria agakwira thina nduturaga ucio ni mundu ina ngoro njega kiria tungienda kuga tondu ikwaria muno ni ciana ici ciatigwo ciake no nacio no ithiite igatuika mafurawa take tungienda maikare ona thayo ucio rai na nyina matikakoke kwagagio ni mundu riria ndiraragia haria Nairobi ni ndirerire Waweru ndiramwira riu ni waga gutuika wa ndigwa ni watuika wa ngoriai ni waruga kirathi kingi tondu riria rai na nyina ndio maretagwo ndigwa muciari umwe riri niwe wetagwo wa ndigwa uri gutigwo na muciari umwe no uri guthie kirathi kiu kingi werwo ni aciari ri wetagwo wa ngoriai na ciana cia ngoriai riu kuria igukinya kuri hau ni Ngai ucokaga kuo Ngai niwe ucokaga mucio ucio na Ngai acoka mucio ucio ndwendaga guthumburwo wendaga kuigwo ona thayo uria urari kuu tondu na wandu aingi ni macokaga guthie guthumbura mucio ucio maundu maria matigwo kuo ni ndiraugire mahana ta haria matatu-ini muici akiya mundu matatu-ini aria maboraboraga mundu muhuko aiya mundu riria onire mundu ni ahurwo muno ni tondu ina mbeca cia kuriha matatu riagire agicoka ona niwe uyite agicoka akiuga atiriri tigai kuhura mundu ucio ni ngumurihira no niwe ukumuyite muramenya uguo niwe ukumuyite tutikwenda andu agithemba kiu ugage mundu ni wanyu no ni inyu muracoka guthumbura ciana cia ndigwa tukaga irathimo ciana cia ngoriai tukwenda uthayo ucio uikare naguo na tondu ikwaria muno muthi ni njaritie kuria Nairobi muno tukwenda o uguo gwikitwo na kumucokeria ngatho ni wira ucio urutitwo uthio na mbere na kunyitanirwo tondu ni turaugire mundu o uguo aigwa mundu akagirwo na miti iria atuite na ni ndireria andu haria Nairobi ngamera ngonia etari kindu ndiri hindi iri yarugama ngonia irugamaga ni gwikirwo kindu nirio irugamagia uguo waga kwirugamia uri mundu munini tiga kuga ati ma Waweru ni mokirwo muno maya makwa matiokirwo ni uria wirugamitie ngonia yaku kana kiondo gitari kindu tiga kuikara anake matiga guikara ngonia itari kindu na ngwicira ni undu mahinda hatiri tutikwaria muno turiaria ringi asante sana makofi asante wagetha andu acio ngigwenda ku appreciate our treasurer uria muronaga agitumirwo mbeca icio cia kuhingia maundu maya murona guku Mr. Mutiga Kanyi rugama ugeithuguo na mwandiki witu Gacuke wa Wangari guku Gacuke wa Wangari Gacuke wa Gladys ngwiciria ndagikinyite muthuri ngwiciria ariku ekuria thengio muno andu acio ni abata tondu mbeca cia kubanga igongona ta riri itirari nyingi na magatuika gutumirwo 1,000 2,000 3 10 na ciothe tukihinga mathabu hwai marari nacio tona ingi mangineo mbeca ta icio mahorie thimu ithitie ingi haha koguo ngatho citu matiaragia muno tondu andu me indo nao mukiwitiaria ithiti hega ucio ungi ngwenda kuhe kahinda nake na ihenya wa Kiboi andu makuonaga TV-ini ukiaria Gikuyu umageithie Fatima wiharagirie muthuri uyu ni mumui aingi ngwiciria mamwe makuonaga TV-ini reke muthi makuone live tondu ni uga atumirwo 2,000 niguo mucemanie muthi ni ukumarihia muriega ngeithikai niguo ndindira uru njitagwo Wacira wa Kiboi Wacira wa Kiboi juga ndi mugathigia wa mbari ya cai andu arikaria maina njaragia Gikuyu TV-ini koragwo na Wambogo wa Mwangi gukena FM utuko tukirunga ruriri
ningĩ nĩ koragwo radio ĩngĩ TV ĩngĩ ĩho ĩtagwo Inoro TV, ona taira arĩa tũratindania no maronire tũkĩaria gĩkũ, tũti ũndũ ũngĩ twaragia maya twaragia nĩ mega tũkĩaria kanitha-inĩ, ona macio twaragia rĩrĩa tũkũrũnga rũrĩrĩ no mega, tondũ nĩ njũĩ nĩ aingĩ tũrũngĩte kũgerera njĩra ĩyo, tũkera mũndũ njĩra ĩrĩa njega na nĩgetha tũgĩtũre tũtarĩ cionje, tũtware indo iria tũretio na tũtikauge tũtigũtwara, tuge tũkwaria ũndũire ũrĩa mwagĩrĩru ũrĩa mũkinyanĩru na ũtarĩ mũcerere nĩ mahinda. Twĩ hamwe nyũmba itũ? Ĩĩ, thengio ndakena gwitũ nĩ haha mũkarara tetũ Nyĩrĩ, nĩho ndaciarĩirwo, Nairobi nĩ ũikaro. Thayũ. Makofi kwa huyo mzee, asanti. Ucio ũngĩ ndĩrenda gwĩta nĩ Thũita Fatima, tondũ na ithuĩ twakĩrerwo twathiĩ Nairobi kũrĩ athuri arĩa twakorire kũu, onakorwo nĩ my cousin ũrĩa mũkũrũ, tũmũhete gĩtĩo tondũ twathũkũma nĩwe watuonirie. Mũndũ nĩ arĩaga imwe akaiga imwe, hwaĩ-inĩ akanyua imwe, ndogwĩcokeria ngatho nĩguo kwagĩa maũndũ ta maya, tũtikanage mũcumarĩ wa kũruta igongona-inĩ ta rĩrĩkũ. Karibu na ihenya Fatima. Asante, tumukumia Yesu Kristo. Tumukumia Yesu Kristo kũrĩa thutha. Asante, ndiĩ Fatima nĩ Thũita wa Maina. Niĩ ndigĩthomeire haha, thomeire o Kariko. Na nĩ wega mũno nĩ ũndũ wa inyuĩ inyuothe mũkĩte gũkũ, niĩ ndĩ mwana wa gũkũ. Na ngĩaria ũhoro wa nyina mũgũnda, nĩ ngoragwo ndĩ na gĩkeno twarutanĩirie nake ndĩ mũnini mũno. Tondũ mami agĩthiĩ Nairobi, ndatigagĩrwo mũtumia ũyũ ũkomete haha. Rĩu ndingĩriganĩrwo nĩwe, anginyĩrĩte nginya na kũrĩa ndathire gwaka haha Gĩcici. Ng'ombe ciakwa ciahũta thara njĩraga ngũgũtemera mwena ũmwe. Mũtumia ũrĩ gĩtĩo mũno mĩaka yothe, na atũrĩte arĩ mwega o hĩndĩ ciothe wamũkorera. Na nĩ nyũmba ĩyo yao yaciarĩtwo guothe, tiwe wiki, nĩ andũ acio maciarĩtwo kuo. Ndingĩenda kwaria mũno ũhoro wa mĩtugo ya andũ aya nini haha, tondũ twĩ haha tũrĩ ithuothe. Nairobi ĩyo waigua ngĩrwo ndakorirwo nĩ anake aya, o mũndũ nĩ akoragwo ũrĩ ũngĩ. No mũndũ aga gũkorwo na angĩnyita mũndũ ũrĩa mũru ũrĩ muonagia indo ciothe no kũrĩa, gũtirĩ kĩndũ kĩinũkaga. Na twarie ma, andũ arĩa marũmĩrĩire njĩra ĩrĩa tũthiĩrĩire, kana arĩa mararũmĩrĩire rĩu nĩ awawerũ acio na arĩ hihi akũrũ kũrĩ o hanini, andũ acio nĩ mainũkĩtie kĩndũ. Ũngĩona andũ aya othe marĩ gũkũ maikarĩte haha, nĩ kĩo kĩrĩa gĩkĩrĩtwo nĩ anake a mũtumia ũcio. Na ndingĩenda gũkenera kĩo kĩu, na no kĩo kĩrĩa kĩarĩ na nyina gĩa kũndutia naniĩ kũraihu, tũgakinya nginya ta gũkũ, na nĩ ciana ciake cioka ngoerera. Rĩu mũndũ ũrĩa wothe ũrĩ haha njuge, mũndũ mũnini mwĩthĩ, etĩkĩre kũgĩa mĩtugo mĩega, gũtirĩ hĩndĩ ũtagacemania. Maũndũ mangĩ nĩ atĩ, hĩndĩ ĩrĩa andũ makwaria, mĩario nĩ thiaga ĩgakĩra anake. Na nĩyo ĩrũmĩrĩirwo mĩtugo ĩyo, gwakĩnyuo hanini. Kwanyuo mĩtugo ĩyo yathiĩ yakĩra, mũndũ atũraga o ahũragwo ainũkĩire mũndũ ahana gĩtori kĩa njeri. Tumukumie Yesu Kristo. Okay, thank you, makofi kwa Bwana Fatima. Ucio ũngĩ nĩ mwaniki wa Gacoka, nawe ũke haha ũngĩenda kũmenya andũ arĩa moĩ watho. Ndamwĩra nĩ sekondi 30 kana nĩ ndagĩka ĩmwe ũyũ ndangĩkĩria, tondũ maũndũ mothe nĩ in writings na ũgacaina harĩa kĩanda. Tumukumie Yesu Kristo. Tumukumie Yesu Kristo. Okay, ni hakwa father in charge family ya maitũ witũ, andũ a family yothe na andũ a itũra rĩrĩ na ageni yothe. Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe. Niĩ ndarũgama haha kũrehe rambirambi ciakwa na cia mũtumia wakwa wĩtagwo Wangarĩ, tondũ family ĩno nĩ arata aitũ, na oguo twerwo tũtikwaria. Maũndũ nĩ marĩtio maingĩ mũno na ndikwenda gũcokera. Ũrĩa ingiuga no toguo kwerwo atĩrĩrĩ, family ĩno oguo mwerwo mũikare mũnyitanĩte, oguo mami wanyu ũramũrorete na mũgeka maũndũ mega, mũthiĩ na mbere gũtherema ũguo. Ũndũ wakwa wa mũico
nĩ kuga atĩ nĩ ndakena mũno tondũ rĩrĩa njũkĩte primary ĩno Father nĩ ngenaga mũno tondũ ĩrĩ anda wa parish tondũ 2003 na Fatima nĩoĩ primary cia Cinga nĩ ciathiĩte thĩ mũno, igathiĩ thĩ mũno, na niĩ ndokire gũkũ ndĩ ta patron wa kĩno reke njarie ndagĩka ĩngĩ ĩmwe tondũ ũrĩ product ya wĩra ũcio, na tũgĩũka gũkũ mamĩero ya twaugire na within 1 year cukuru ĩyo yaumire namba 60 ĩgĩũka namba 3 ĩgĩũka ĩgĩũka namba 1 na rĩu Twitch is one of the top schools in Ulaya. Mwalimu Joseph nĩwaririkana na wĩra ũcio wothe warutire nĩ ũndũ wa ciana twakũrire gũkũ ũraigua nĩ atĩ we mũrĩithi na wawerũ na andũ arĩa angĩ mũrĩa products ya gũkũ project ĩyo twambĩrĩirie to make sure muthondeke kĩndũ na mwarĩkia kĩndũ mũthiĩ mĩciĩ mũthiĩ kũrĩa kũngĩ. Ngai nĩ mwega, mwathani mwetu ruko gĩtathiraga arũruka ũhoro na thukuru ndarĩkũorganize tondũ we did a lot of work with you. Ikuandũ, thank you very much. Yeah. Thank you. Thank you. angĩ makamwĩra me busy mena customer au nĩ ahũria biacara, angĩ mangwĩra reke ngũhũrĩre hanini namba ĩyo ndakoya rĩngĩ tondũ naigua nĩ harambĩ aretwo ya thukuru. Nĩ wĩra mũnini mũno ũrĩa twaigua mũtigaru gũkũ, no washroom cia ciana citũ na laboratory arĩa irathi ona no ciambe cigĩikare ũguo tondũ itiraura. Mahienyo wa Gaciĩ kana ithe wa Gaciĩ nĩ arutĩte wĩra mũnene gũkũ. Let's appreciate Mahienyo wa Gaciĩ. Irathi ici nĩ aturĩte mũno, cioro icio nĩ thoni atĩ ageni aya maumĩte Nairobi tũgakombora cioro mũrona haha Kĩnũ kana Cinga twĩna itonga nyingĩ ũguo. Cioro na tũngĩaka 10 kana 20 thĩti njiganu mwarimũ. Haya laboratory ĩyo ĩrendwo tũngĩaka ĩmwe ciana ithiage na shift githĩ ti njiganu. Rĩu chairman no gũtwambia na ũrĩa ũgũka nĩguo tũgũka ũguo ũngĩthua tondũ wĩ mũrathime na ithuĩ no gwĩka atĩa no gũthua. Na ndĩrenda ũheherere we nĩ ũgũcokeria andũ aya ngatho ndũkwamba kwaria twambe tuone ciĩko ciaku ta chairman tondũ ndwagĩthurirwo chairman ũtarĩ kĩndũ. Nĩ chairman mũthomu na mũtongu andũ ngari ĩrĩa wĩingĩraga nayo harĩa ũgĩũka kũrora mwarimũ onambaga kũmaka. Ũguo ngari ĩyo no ngĩtũnengera magũrũ mayo tumana we ũthiĩ na ngari nĩ twaka cioro cigana 4 githĩ tiguo. Ũguo andũ aya tondũ tioneki mwarimũ nĩ ũnjĩrĩte nĩ ũmethete kahinda karaihu o haha tũrĩ na Gacũkĩ wa Wangarĩ ũke haha nĩ ũgũtwandĩkĩra ũhoro ũyũ in writing. Seke Gacũkĩ oke nĩwe ũmoĩ nginya kũrĩa angĩ maruta ũrĩa wĩikaraga Kayole kana Gĩthũrai twarĩkia ũhoro ũyũ tũgũgũkora kũu Gacũkĩ hiũha. Na mathaa ma father ndĩrona twatigia ndagĩka 3 tũtirenda kũiga father tondũ he andũ arathiĩ
ena a colleague marakirusire na poleni sana father. Na ihenya sawa father, ndirerwo tu ne MC ndagika inya tu extra turikie wira uyu. Andu aya ni maguthie father na tioneki ndagika igiri. Thank you. Haya chairman gacoke wina hau andike na uria wina kaci akurutira o haha. Chairman ni auga cioro icio na laboratory iyo rendu 100,000 andika hau. Ndero no tuguka rugiri no tutingiaka rugiri tutari na cioro. Uguo kaba twambirire cioro tucoke tuthie ki rugiri. Na indiraria haha ndita muriithi wa kibe ndathomeire guku cukuru uyu ciringi nginenge 50,000 andika hau. Na mbeca ici tukuheana thiku 14 tu 14 days only. Tituture twitanagia ati kuria Nairobi kana tauni iria thukumagira. Tuthie hari Waweru. Waweru arenda kurikia. Arenda kuona murutira wanyu ambia. Thank you. Haya. Aikorwo wi guku na wathomeire thukuru uyu kana uri wa itura riri ona kwa wathomeire academy mutiga wa Kanyi our treasurer ukahaha Maina wa Cege wa Githaa tukuhiririe haha ona tungieka atiri muriithi aratari othe mokire ni undu wa Waweru ndia tombe turikie na andu a itura Jimmy aguku tutengaria mathaa andu aguku to nginya witwo na ritwa okire okwiyandikithia please mutiga na ihenya Chance wa Githaa Thuita Mario Thuita wa Mario Kamau wa Mugi ukahaha ndukauge ati urari guku prize giving cio ni ikombe na thani iraheanio ciana icio ciari urenda ithiage bata ukahaha na tuthie na ihenya na to nginya mwitwo na maritwa Cege wa Muita please na ihenya. Aikoni uri wa itura riri kana uri wa Cinga na no tuhote guteithia cukuru uyu. O mundu agwete tukiandikithagia Chance Aluminium. Tuandike ki? Chance Aluminium 100,000 makofi. Wa Githaa andikwo 10,000 makofi. Our treasurer ndangituguithia 30,000 makofi. Cege wa Muita 50,000. Kamau wa Mugi 10,000. Thuita wa Mario 10,000. Kibe wa Muita athukumagira kuria Githii 20,000. Wanjiru wa Muita kuma kuria Rwai niku athukumagira 20,000. Haya Fatima nakondo thomeire ugo athomeire Kariko ukahaha Fatima. Acha ni 50 andika Fatima 50 nigukuongerera 10. Thank you. Gathu Josha Gathu 20 ni cianyiha Gathu 40,000 makofi. Haya no ucio ngitwatiga ndenda munjire na ihenya hau ni hari airitu na atumia matua matire kindu na niguo mathukumire mario guku ona ko wi muhiku please rehe kindu kinini haha. Watai thank you ne hurirwo karuhi Watai 50,000 makofi. Kibe wa Mureithi ni my cousin kuma kuria Gikomba 15,000 thank you. Charles wa Johnson ana wanyina wa Riles 10,000 makofi. Heno ngiwi ha wetagwo Maina wa Waititu kana Capital Hardware tutiaga the wa 50. Haya Maina kana Capital Hardware auga twendi ciake na hardware yake 10 30,000. Haya no ucio twatiga Mwaniki Mathaga ukahaha mwena baba guo
mwaniki wa mathaga na ithe muke haha onako ni kahinda gake ha muhuko ti mukuire anti no ogikuite mwaniki wa mathaga 20,000 riu reke tuigue ithe ucio ni mwana mwaniki aruta 20,000 nake ithe auga o ngiri 20 mahana ena mwana. Thank you. Kiminda wa Mugo 10,000. Andrew onako kihunjagia kuria Mombatha ona muhothi ni turoya uru no acaka hora ucio ndugaturehere haha. Andrew ni muhunjia kuria Mombatha Marindi iri ngiri 10 ucio ni muhothi wa andu ta 20. Thank you no twatiga mutiga wa ngetha ukahaha nako ni mwathameire Kieni uthomeire o guku mutiga ngetha. Ha 10,000 Mika no manager wa Maxi Electricals Limited 10,000. Haya bai ukahaha bai wa Mugi karibu hapa na gacuki ndugagitue ati wandika ni uriganiire bai wa Mugi 20,000 makofi gacuki wa Gladys 20,000. Haya ucio ngino riu ni ithuĩ turenda kurugama twĩna wa Weru riu ni nyina wa Weru riu ni ithuĩ na wa Weru. Haya Riu niĩ na wa Weru ni twarũmana matũ twaigua mũrutĩre wanyu ũrĩa ũhana twaigua kĩeha mũno na kũringana na ũrĩa maũndũ mahana tondũ nĩ kaũndũ gatũnyita kahinahi nĩ tũkũmuongerera na ciringi ĩngĩ 200,000. Thank you Mr. Waweru. Haya mbeca icio cia Waweru nĩ igũikĩrĩrio nĩ aheshimiwa aya me haha matongoretio nĩ awa MCA Kĩrũga wa Thuku na wĩ mũrĩhe nĩ mũico wa mweri Kĩrũga ukahaha na ithuĩ twagũthurire nĩ ũgũcoka warie mbeca mborehe mbeca andĩka Kĩrũga wa Thuku 10,000. Mheshimiwa ũrĩa ũratũire arĩ wa thaya haha MCA Jambo Kenya no ithuĩ twagũthurĩte na no ithuĩ tũrĩgũthura rĩngĩ Jambo Kenya cigana nĩ cioro cia thukuru tũraka 10,000. Thank you Jambo Kenya. Twambe tũthiĩ harĩa harĩ mwaniki wa Gacoka Ketuheo ni Lucy Mrs. Mwaniki Gacoka. Lucy tutingioya 10 kabambe uthio gathukume tumuhe kahinda gathukume ithe tiguo mutumia wa jaji. Andĩka Mrs. Fatima hau 10,000 tutiramba kuonganĩrĩra Haya Lucy Mwaniki 20,000. Haya awa mheshimiwa hapa Mr. Mount Kenya 50 ni cia nyiha wĩ gĩtĩ-inĩ 50 cikurutwo nĩ ũrĩa ũreherire haya nake honorable Mount Kenya 50,000. Uka Sam ukahaha Sam Mugambi ni son ni kimwana kia Mugambi former MP here na ni wakiri uguo kwamba tunengere cia wakiri na ukorwo wi mwana wa MP tondu ndungithura gukorwo aciarĩtwo ni MP haha ni hari twambire na cia gukorwo wi mwana wa MP cigana. Haya auga cia mwana wa MP 10,000. No no wakiri mwega muno iko wina cira uraguthumbura ukinywo mugunda kurio hiki
ngari-inĩ kana kibikibi igũrũ, ithe tiguo? Kĩmemia na biki cigana? 5,000. Acio nĩ endia nyama kũrĩa Paris. Thank you. Sawa sawa, ũguo chairman. Ona ũtakwarĩria andũ aya tondũ mathaa ma mũbira nĩ makinya. Mbeca icio nĩ njiganu. Mwarimũ ngwendaga cioro cigana? Cioro 10. Mbeca icio ithe ti njiganu? Tũngĩkaga cioro gũkũ twamũhe mĩeri ĩigana? Tũgoka kũrora mweri wa 8. Cioro 10 njerũ. Na koigo nĩ iria cia kũfurash rĩu. Cia irima nĩ irathiĩ ikĩhetũka ũrĩ mahinda. Na laboratory nayo tũkore nyambie. Rĩngĩ kũ-equip nĩ njũĩ nĩ goro hanini. No tũgacoka haha tũmenye na tũkũ-equip kĩ? Na ciana ithome. Thengiũ mũno. Na Ngai wa muoyo mũrathime. Arĩa tũrarĩ kũrĩa Nairobi ta committee mĩena yothe. Kĩrĩa mũraheanire nĩguo tumagarie nyina wa mũgũnda. Mũrocokerio kĩndũ na kĩndũ. Sawa sawa. Nawe ũtararĩ rũciũ ndũkanage. Twĩ hamwe. Na andũ arĩa marĩ gũkũ gĩcagi marutĩte wĩra mũritũ mũno wa gũcemania kahinda kau ka wiki igĩrĩ, aciari aitũ, brothers and sisters, na inyuĩ mwamũkĩre ngatho nĩ gũikaria mwena ũyũ. Acio angĩ mũndũ participate igongona-inĩ rĩrĩ, andũ a hema, andũ a macini cia DJ na icio ingĩ, thank you, thank you, thank you. May God bless you. Asante sana. Tuhurire mũrĩithi rũhĩ rwega tafadhali. Na tondu father nĩ akinya, nĩ wega father nĩ gũtũkirĩrĩria ndagĩka icio 15. Kwĩna waheshimiwa na nĩ megũkinyĩte, ngwĩciria no ũrĩhe chance ĩngĩ handũ, kana rĩngĩ nĩ ũrĩ njĩra nĩ atĩa ngwĩka wega nĩgetha andũ acio tondũ nĩ atongoria aitũ makorwo magĩtwarĩria mheshimiwa witũ MCA wa gũkũ, mheshimiwa MP wa gũkũ, na mheshimiwa nginya MCA wa kũrĩa all the way from Nyandarua Gobiti gũkũ. Koguo nĩ ũrĩhe chance handũ. Koguo kana ndĩmaherea kunate ndĩmaherea chuke ndagĩtwo nĩ father. Asanteni sana. Thank you mũno. Tũhũrĩre father rũĩ rwega tafadhali. Na father tondũ nĩ mũndũ mwega na nĩ mũndũ mũũgĩ, nĩ anjĩra thĩinĩ wa mitha yake he handũ arĩ mũciroti wa heshimiwa nĩgetha mũke mũthiĩte wega. Thank you so much. Niĩ njĩtagwo Kajim. Na rĩu twathiĩ kanitha-inĩ nĩ ngũmũhoya na gĩtĩo kĩnene mũno. We wĩ thimũ-inĩ, we ũtathiaga kanitha ũyũ, we ũthiaga o kũrĩa ũthiaga. Rĩu thaa ici twĩtĩkĩre atĩ thaa ici kanitha ũrĩa ũrathana ti ũngĩ nĩ wa Gatoreki. Koguo nĩ ngũmũhoya na gĩtĩo kĩnene mũno, mũhorie thimũ cianyu na nĩgetha tũingĩre mitha-inĩ. Nĩ ngũmũhoya bado itananengera father andũ arĩa meuma haha maige this casket ũrĩa yuma na nĩgetha father a conduct igongona rĩake wega. Na nĩ ngũmũhoya andũ a macini kana hena microphone ĩngĩ ĩrĩa executive ya father na nĩgetha dakika ĩmwe. Asanteni sana. Tafadhali he andũ ndĩrona mena ngũbia na gĩtĩo kĩnene mũno mwĩtĩkĩre kũruta ngũbia tondũ rĩu nĩ twaingĩra kanitha-inĩ. Endeleeni. Mbũtũ-inĩ araika mawĩra makwa gũkũ thĩ mathira, kumagia Ngai mbũtũ-inĩ araika. Nĩndĩrireirie mocio cia mũthaka, kumagia Ngai mbũtũ-inĩ araika. Kũrĩa ngaikara itarĩ na kĩmako, kumagia Ngai mbũtũ-inĩ araika. Kumagia Ngai mbũtũ-inĩ
Ngai mbũtũ-inĩ araika kumagia Ngai mbũtũ-inĩ araika wega wa theru kumagia Ngai mbũtũ-inĩ araika kumagia Ngai mbũtũ-inĩ araika no kahurũka nyume gũkanya hĩndĩ ĩrĩa ngatonya mũciĩ wa igũrũ mawĩra makwa gũkũ thĩ mathira kumagia Ngai mbũtũ-inĩ araika mawĩra makwa gũkũ thĩ mathira kumagia Ngai mbũtũ-inĩ araika. Na rĩtwa rĩa Ithe na rĩa Mwana na rĩa Muoyo Mũtheru. Mwathani aroikara na inyuĩ. Father SK Seminarian na Gatiaratari, family ĩrĩa ĩkuĩrĩirwo na Kristo othe na arĩa othe tũgomanĩte hamwe na waheshimiwa tũmũkumie Yesu Kristo. Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe. Ndĩmwamũkĩre thĩinĩ wa mitha ĩno ya ũmũthĩ. Nĩgetha tũkorwo tũrĩ agĩrĩru a kũmũtĩra igongona rĩrĩ, rekei twĩcokere thĩinĩ wa ngoro citũ. Nĩngũmbũrĩra Ngai Ithe kĩhoti yothe andũ aitũ tondũ nĩ njĩhĩtie mũno na gũtarania na kwaria na gwĩka o na gũtĩra. Nĩ wĩhia wakwa, nĩ wĩhia wakwa, nĩ wĩhia wakwa mũnene ma. Kwoguo nĩ ngũthaitha mũkeni Maria thingi hingo ciothe, araika na atheru othe, o na inyuĩ andũ aitũ, mũhoere Mwathani Ngai witũ. Ngai kĩhoti yothe arotũiguĩra tha, twĩre mahĩhia maitũ na tũtũ-inĩ ũcio wa mĩndĩ na mĩndĩ. Nĩ gũtuĩke guo. Mwathani ũtũiguĩre tha, Kristo ũtũiguĩre tha, Mwathani ũtũiguĩre tha, Baba witũ ũrĩ igũrũ, rĩĩtwa rĩaku rĩroiguo, ũnene waku ũroka, ũrĩa ũkwenda ũrekwo gũkũ thĩ ta ũrĩa wĩkagwo kũu igũrũ. Ũtũhe ũmũthĩ irio citũ cia gũtũigana na ũtuohere mahĩhia maitũ ta ũrĩa ithuĩ tuohagĩra arĩa matwĩhĩtie, ndũgatware mahĩtithia-inĩ no ũtũhonokagie ũru-inĩ, nĩ gũtuĩke guo. Baba witũ ũrĩ igũrũ, rĩĩtwa rĩaku rĩroiguo, ũnene waku ũroka, ũrĩa ũkwenda ũrekwo gũkũ thĩ ta ũrĩa wĩkagwo kũu igũrũ. Ũtũhe ũmũthĩ irio citũ cia gũtũigana na ũtuohere mahĩhia maitũ ta ũrĩa ithuĩ tuohagĩra arĩa matwĩhĩtie, ndũgatware mahĩtithia-inĩ no ũtũhonokagie ũru-inĩ, nĩ gũtuĩke guo. Kuma mũromo wa ihero-inĩ, ũrute Mwathani muoyo wake, arohurũka ũhoro. Tuĩke guo. Mwathani ĩtĩkĩra ihoya rĩakwa, na ikara rĩakwa nĩ rĩkinye harĩ we. Mwathani aroikara na inyuĩ, o nawe muoyo-inĩ waku. We Mwathani iguĩra tha mũrũmĩrĩri waku ti Nancy, nĩgetha ũmwamũkĩre gĩikaro-inĩ gĩaku mũthĩngĩrie mahĩtia marĩa ekĩte nĩ ũndũ wa ũhũthũ wake wa mwĩrĩ. Nĩ ndakũrathima Nancy na maĩ matheru ma kũririkana mũthenya wa ũbatitho waku, mũthenya wa mũthure Paul watũririkanagia atĩ hĩndĩ ĩrĩa twabatithio thĩinĩ wa Mwathani witũ Yesu Kristo, nĩ twabatithio thĩinĩ wa gĩkuũ-inĩ gĩake. Nĩ twathire mbĩrĩra-inĩ nake tũkĩnyitana nake gĩkuũ-inĩ, nĩguo ta ũrĩa Kristo ariũkirio kuuma gĩkuũ-inĩ nĩ ũkumio wa ithe, ithuĩ na ithuĩ tũtũũre ũtũũro mwerũ. Angĩkorwo nĩ twĩohanĩtie na Kristo tũtuĩke take, tũkariũka take hĩndĩ ya iriũkĩro. Nancy, ũronyita thayũ ũrĩa Kristo wakwĩrire mũthenya wa ũbatitho waku, we ũramwamũkĩrĩte thĩinĩ wa ũtũũro waku. Thayũ oro ũcio ũroikara na andũ a mũciĩ wanyu arĩa marĩ na ruo rwa gũtigana nawe. Ũguo twa ũndũ wa Kristo Mwathani witũ. Nĩ gũtuĩke guo.
nĩtũĩ. We Mwathani tũgũthaitha ũthikĩrĩrie na wega mahoya maitũ, nĩgetha rĩrĩa wĩtĩkia witũ thĩinĩ wa mũrũgũre waku kuma kũrĩ arĩa akuũ kuongerereka, ũtũme mwĩhoko witũ thĩinĩ wa kũriũka kũna kwa ndungata ciaku, ũmĩrĩrio na wĩkĩrwo hinya. Twakwĩhoya ũndũ wa Mwathani witũ Yesu Kristo mwana waku, ũrĩa ũtũheaga wathani hamwe na Muoyo Mũtheru Ngai magana-inĩ mothe ma mĩaka. Mũgambo wa ũtũro twarĩria na ithuĩ rĩu twarĩrie Mwathani witũ nĩtũthikĩrĩria, twarĩria na ithuĩ rĩu twarĩrie Mwathani witũ nĩtũthikĩrĩria, nĩtũtege tena tũgũthikĩrĩria, twarĩrie Mwathani nĩtũthikĩrĩria, twehera na tũigua mũgambo waku we, twarĩrie Mwathani nĩtũthikĩrĩria. Mũgambo waku Mwathani nĩ mũgambo wa ũtũro, twarĩria na ithuĩ rĩu twarĩrie Mwathani witũ nĩtũthikĩrĩria, twarĩria na ithuĩ rĩu twarĩrie Mwathani nĩtũthikĩrĩria. Maitũ marĩa matene twarĩrie Mwathani nĩtũthikĩrĩrie, tondũ twĩ ciana ciaku we, twarĩrie Mwathani nĩtũthikĩrĩria. Mũgambo waku Mwathani nĩ mũgambo wa ũtũro, twarĩria na ithuĩ rĩu twarĩrie Mwathani witũ nĩtũthikĩrĩria, twarĩria na ithuĩ rĩu twarĩrie Mwathani nĩtũthikĩrĩria. Gĩthomo kĩa mbere. Hĩndĩ ĩyo Job agĩcokia akĩũria atĩrĩ, narĩ korwo ciugo ciakwa nĩ kwandĩkwo ikĩandĩkĩtwo, korwo nĩ gũtemwo itemetwo thĩinĩ wa ibuku, narĩ korwo icanĩtwo na karamu ga kĩgera na igekĩrwo ngocorai, nĩguo itũũre injane ndũmba-inĩ ya ihiga kinya tene. No ningĩ nĩ njũĩ atĩrĩ, atĩ mũngũri arĩ o kuo muoyo, na atĩ marigĩrĩrio-inĩ nĩwe ũkarũgama tĩri-inĩ ũyũ, na ikonde ici ciakwa ciakĩrĩkia kwĩha, na mwĩrĩ wakwa ũyũ wa nyama wagĩkorwo ndũrĩ ho, hĩndĩ ĩyo nĩ ngona Ngai, nĩ kwĩyonera ngamwĩyonera arĩ wa mwena wakwa, maitho makwa nĩmo makamwĩrorera, na ti ta mũgeni. Icio nĩcio ciugo cia Mwathani. Nayo thaburi ya gũcokerwo ĩrauma thaburi 27. Na rĩu icokia mũgũcokia ta ũũ: Mwathani nĩwe ũtheri wakwa, o gwata ũhonokio wakwa. Mwathani nĩwe ũtheri wakwa, o gwata ũhonokio wakwa. Mwathani nĩwe ũtheri wakwa, ona ũhonokio wakwa. Nĩwe hinya ũgitĩire muoyo wakwa, ingĩkĩguoyohia nĩkĩ? Ona ingĩthiũrũrũkĩria kĩraro, ingĩkĩguoyohia nĩkĩ? Ona ndathano ĩgĩũka ndingĩ
gĩgĩa na kanja igĩkĩgua ya nĩkĩ gũkarwa Mwathani nĩwe ũtheri wakwa ona ũhonokia wakwa nĩwe hinya ũrĩa ũgitĩire muoyo wakwa igĩkĩgua ya nĩkĩ mũthenya wa ũru akaitha hema-inĩ yake igĩkĩgua ya nĩkĩ akahaicia o gacubire igũrũ kaihiga igĩkĩgua ya nĩkĩ gũkarwa Mwathani nĩwe ũtheri wakwa ona ũhonokia wakwa nĩwe hinya ũrĩa ũgitĩire muoyo wakwa igĩkĩgua ya nĩkĩ mũtwe wakwa nĩ hĩndĩ ũtũgĩrĩtio harĩ thũ igĩkĩgua ya nĩkĩ akaruta magongona cithiũrũrũkĩirie igĩkĩgua ya nĩkĩ gũkarwa Mwathani nĩwe ũtheri wakwa ona ũhonokia wakwa nĩwe hinya ũrĩa ũgitĩire muoyo wakwa igĩkĩgua ya nĩkĩ mũgoci Mwathani ndĩmũinĩre na rwĩmbo igĩkĩgua ya nĩkĩ matukũ mothe ndĩhithĩtio hema-inĩ yake igĩkĩgua ya nĩkĩ gũkarwa Mwathani nĩwe ũtheri wakwa ona ũhonokia wakwa nĩwe hinya ũrĩa ũgitĩire muoyo wakwa igĩkĩgua ya nĩkĩ njĩtĩkĩtie kwĩyonera wega wa Mwathani igĩkĩgua ya nĩkĩ ngamweterera na hinya nyũmĩrĩirie ngoro igĩkĩgua ya nĩkĩ gũkarwa Mwathani nĩwe ũtheri wakwa ona ũhonokia wakwa nĩwe hinya ũrĩa ũgitĩire muoyo wakwa igĩkĩgua ya nĩkĩ Aleluya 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 amũrĩa wa ekwenda nĩ atĩrĩ atĩ mũndũ wothe ũrorete mũriũ na akamwĩhoka agĩe na muoyo wa tene na tene na niĩ nĩngamũriũkia mũthenya wa kũrigĩrĩria aleluya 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 Mũndũ wĩna hinya wa kũrũgama nĩetĩkĩre kũrũgama tũtanathiĩ ũkiri-inĩ. Mwathani aroikara na inyuĩ gũthoma gĩcunjĩ kĩa ũhoro mwega ta ũrĩa wandĩkĩtwo nĩ mũthure Johana. Ukumio kũrĩ we Mwathani. Hĩndĩ ĩyo Yesu agĩĩta kĩrĩndĩ na akĩmeera atĩrĩ, arĩa othe ithe witũ ahete no magoka kũrĩ niĩ, na mũndũ ũkĩte kũrĩ niĩ ndingĩmũingata ona atĩa. Amu rĩ, ndiumĩte igũrũ ngoka gwĩka ũrĩa ngwenda niĩ mwene, no ũrĩa ekwenda ũrĩa wandekirie. Na ũrĩa ekwenda ũcio wandekirie nĩ atĩrĩ, nĩ atĩ arĩa othe ahete ndigate ona ũmwe, no ndĩmariũkie mũthenya wa kũrigĩrĩria. Amu ũrĩa awa ekwenda nĩ atĩrĩ, atĩ mũndũ wothe ũrorete mũriũ na akamwĩhoka agĩe na muoyo wa tene na tene, na niĩ nĩngamũriũkia mũthenya wa kũrigĩrĩria. Injiri theru ya Mwathani. Nĩtwaukumia we Kristo. Ũnene wa Kristo roka. Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe. Thank you kwĩ Ngai nĩ ũndũ wa gũtũhe mweke wa gũka thĩinĩ wa igongona rĩrĩ. Gĩkĩ nĩkĩo gĩcunjĩ rĩu kĩrĩa kĩa bata mũno thĩinĩ wa ũndũ ũrĩa wothe tũkoretwo tũgĩka kuma hĩndĩ ĩrĩa twambĩrĩirie mĩcemanio nginya ĩrĩa tũgwĩka na ĩngĩ tũgeka. Gĩkĩ nĩkĩo, ĩno nĩyo climax, ĩno nĩ ũndũ ũrĩa paramount, ũrĩa ũrĩ igũrũ mũno thĩinĩ wa igongona rĩa Nancy rĩrĩa rĩtagũcokerwo.
na nikio father ni wega ni undu wa gutahe mweke uyu na nigetha tukomane thiini wa kiwanja giki gia Kinu primary na nigetha tugire mutumia uyu gwitwo Nancy wa Mugo uhoro na twire mwathani etikire kumuhurukia na nikio roigwa tugithaithwo hingo ciothe tutiguikara ihinda inene no ihoya riaku na riakwa ni mabata muno gutire kindu tungimuhe amukire tiga ihoya ritu haria thiete uyu ndangihoera tukoragwo tuhetwo kahinda ni Ngai kanini muno ga gutura thiini wa thi tumukenie tugaturania nake twahera guku tutingiteithia ringi na nikio ihoya ritu ni ati mwathani etikire kumwamukira na kumuiga na ime ria matuini riu niro ihoya ritu na nikio twatiga mawira maitu mothe hindi iria turabangaga mathiko maya na ndirera father kama mia ni nguka thiini wa igongona riri no turamenyaga ati kuri na igongona ringi inene muno kuria Nyandarua riau yake mathi githe tiguo kaine mwega no rathi kwa kuria Nyandarua uri na igweta ni mutumia wake mathi ni mukami wake mathi na andu amwona ateti aitu meguku ni njui no mangietire guthie kundu ta kuu no mauga sacrifice ria makumake ni guka gutegera uyu ihoya kuria kwa kuria Nyandarua no maraina twathiaga tukenete tugacoka tukenete ega inywe na mwari kama timu na no muramenya nyimbo ici niguo maraina no na ithuĩ twoka na tuni itu ta Kristiano matiraina uru ni maraina wega na ni mareka wega ni guthika mutumia ucio na ithuĩ no turamuririkana kuria turi tondu ni njamba itu ya ruriri no undu ucio ni wa bata muno no na ithuĩ twacoka tuga atiri tuguka kwaria na Ngai ihinda inini muno na Ngai ni atuthikagiriria tumwire atiriri etikire kwamukira Nancy uyu wa Mugo na muige kundu kwega kuraga na angikorwo hari kahitia angikorwo ekite ta mundu muthenya wa muthi andu ara mahenanitie tuikarite guku ningi muno mundu ugire ndikinu na umuthaya mundu ugire ni ndiroka na ndarathie mundu ugire ki ningagutwara ndanagutwara ni aingi muno tukorwo na matithi ma wihia na nikio igongona riri tukaguthaitha Ngai atiriri tondu Ngai watuheire faculties igiri cia bata muno ya mbere ni ugi na ya keri ni wiyathi na icio nicio igatuma tucire mundu tari wiyathi ndaciraga jaji ari haha uragicira na nduna itua no nginya ukorwo uri na capacity ya gutwe itua nigetha rugame mbere ya cira nakio igwa mundu erwo ni jaji thie wambe utwirio kiongo kiu gya kuganikira gucia wega akogitira gucia na uraganite ri ndwari na undu watumire wiki uguo ungicidirio naguo twaheirwo wiyathi na tukiheo ugi na nikio njiraga Kristiano na ria ndaturite guku kariko ati tiga kuga ati ngirafu ni njore ati ona mwathani na amenya no nguya mwathani na amenya no nguhenania acha tukoragwo tunengeretwo ni hari andu atwa atena tene hanini mundu kinyitie miaka 50 ni akumenya uguo ati kuri composition twambagiriria tukerwa atiriri rucini kiroko tene ri ngiukira ukerwo bra continue itiguo ni uthondeke karugano gaku no rio kuhota gukorwo gigathondeka ri niguo gaguthi kumakwo na hau niho akorwo uri compost wega ri karugano kau ni ukuhituka kana akorwo uri muthogothanu ri wahota kwambiriria ukinyie nuthu page na karugano kau gathire unengeragwo karatathi ta brarasa kari empty nie nawe tukerwo thondeka uturo waku uri ukenda gucirithio naguo ni undu ni ndakuhe ugi na ndakuhe wiyathi ungikorwo ni ukuhitia ri unjokerere riu ni nguiga mundu mukuru thi ndimuige thi njike unjokerere na ni ngwendete tondu we Ngai nitui we wi mwega na wi muma ndu ni ukunjitikira no ningi akorwo ndukwenda uguo ri ucio wiyathi ni ugatuma ucire naguo nikio turahwera mukami to ni atundire ta mutimia ta atumia kinu ni atundire ta mutimia ta family yo yao ya Mugo ni atundire ta mutimia ta ikundi iria ingi cia atumia cikoragwo guku gitu kinu na kuria kungi na no mathano mari kiondo kimwe ni ahikire na no amenya mohiki andu no mathiaga uguo makahitania ni ageire ciana wa weru athuku na ciangi na ningi no mahingiricana kana haria hangi mundu ni agwaga wihia-ini na tonda turaga wihia-ini ungigikua uteririte ri mundu uri ungiguteithia ni ucio muriganitie nake ucio tendaga kuona na ucio tendaga kuona nikio turahwera mutumia uyu ati Ngai amuige kundu kwega kuraga kana tiguo arai mutumia CW
ĩno timu yake haha ũguo nĩkĩo ahumbĩrĩtwo na gĩtambaya gĩkĩ nĩ rũri rwa CWA na agacoka kaigwo haha ũguo nĩgetha tũcoke tũmumagarie. Ira ndĩrarĩ handũ mathiko ndĩrona andũ makiuma mbere ya mwĩrĩ ũkona mwĩrĩ merwo thiĩ na thayũ maroko makiuma mbere ya mwĩrĩ ndĩramarũgamia ndĩramera atĩrĩrĩ tũkire kumagaria hau. Mũndũ akiumagaria mũndũ akorwo thutha wake ka mbere yake ũgĩthiĩ mbere ya mwĩrĩ rĩ ti wora akiumagario nĩ mũkami nĩ Nancy sorry nĩ Nancy ati tũke tũmumagarie nigetha tũmũthiĩ tũmũtige harĩa tũkũmũtiga na twĩre Ngai atĩrĩ ũmũbandĩrĩre nĩ gũbatha kuga ũmũbandĩrĩre na rwendo nginyagia mũthenya wa iriũkĩro hĩndĩ ĩrĩa tũgacemania ithuothe rĩ tũgakenanĩra hamwe na mũtumia ũyũ CWA rũri rwake nĩ rũrũ atumia nĩ waya nyina acuru marĩ maihũire haha ũguo na Akristiano we ona ũtarĩ wa Catholic ona we ũrĩ o haha kũrĩ na andũ a mĩhĩrĩga mĩingĩ mũno arĩa wendete kuona na ũrĩa itendete kuona kũrĩ na atumia kwĩna athuri na atumia a makanitha mwanya mwanya kwĩna athuri a kĩama nĩ ndĩramona nao marĩ o gũkũ othe marĩ ona muoroto ũmwe atĩ Ngai ũmũige kũndũ kwega kuraga nĩkĩo ndamwĩra tũhinge maũndũ mothe twambe tũmũhoere. Wa kerĩ ciana ciake mũgambo no ũmwe mũreke mami wanyu ahurũke ona ithuĩ angĩ tũreke Nancy ahurũke. Rekei Nancy ahurũke rũrũ nĩ rũgendo tondũ nĩ arutĩte wĩra na nĩ njĩraga andũ na twanaria na inyuĩ andũ arĩa tũyaine hanini atĩ mũndũ ahurũkaga tondũ nĩ arutĩte kĩ tondũ nĩ arutĩte wĩra ti kuga atĩ mũndũ nĩ ahurũka nĩ mũndũ ũreitire nĩ ũndũ wa stress cia kwaga kũruta wĩra tondũ gũkĩra andũ mokagĩra kĩroko na magathiĩ nduka-inĩ cia kariko magatinda ho mona mũndũ ta rĩu andũ aya a Nairobi makĩinũka rĩ nĩ magũcemania nao kũrĩa kĩno nduka-inĩ citirĩ kũraihu mũno magũcemania nao kariko na kũrĩa kũngĩ ũthaya ũkerwo uma kĩndũ ũrĩa arakwĩra ume kĩndũ ena moko merĩ eni na Gĩkũyũ igire mũndũ ũrĩ na moko merĩ nĩ mũtongu tondũ no eyethere kũrĩa gwitũ ngoragwo njĩra Father SK ngoragwo kũrĩa St Jude Rũrĩngũ na kũrĩa gwitũ nĩtũragiriria mũtumia wothe ũrĩ na mwana ũkinyĩtie na tikĩonje ũkinyĩtie mĩaka 25 rĩ amũingate kĩ irio ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ amenye kũrĩa arĩrĩaga ndũngĩthomithia mũndũ mũtware college acokage arĩrĩaga o hau atĩ mũtu ũmwe na nũramenya ta kangĩ karetwo sina makosa ndiamenya mĩtu ĩno yarutwo kũrĩ rauma acoke atĩ kamũtu kau kanini mũrenda kũrĩa na mũthuri waku na ũguo kĩno ndamerete ũguo atĩ kau nĩko mũgũthiĩ kũgayana aca nĩ athiĩ athũkũme mũingate ngona ngũkũ nĩ hũraga njui ciehere nĩgetha agũgĩtũra akuagwo nĩ andũ arĩa angĩ ta kana kanini agacoka agokĩra kĩroko agathiĩ gwetha kanuthu ta acio ndĩrauga mũndũ ahurũkaga tondũ nĩ arutĩte kĩ nĩ arutĩte wĩra mũtumia ũyũ tũrauga ahurũke rekei akahurũke rũrũnĩ mũtumia nĩ free rĩu nĩ free ndarĩ na stress rĩngĩ nyina wa werũ ndarĩ na stress ona hanini ũyũ nĩ athiĩte harĩ mũndũ tũgũciraga nake ngĩkĩria atĩrĩrĩ Maina Achege nĩ tũkwaragia nake ndamwĩra ngakua andũ erĩ ona ndakua andũ erĩ mabundi na nĩ ndĩmoĩ ira hwainĩ ndacoka ndakinya gwitũ Paris rĩ ndĩrarora thimũ ũrĩa mũndũ aumaga na thimũ na macanja make aingĩre nyũmba eharĩrie nĩ ũndũ wa acoke akome ndakora ndirĩ na thimũ rĩu atĩrĩ andũ aya ndĩmateithirie ndamahe lift na rĩu macoka manjia thimũ ũmũthĩ ngĩũka rĩ mũndũ ũmwe ndamwĩra anjĩra gwethete mũndũ Father SK ndamwĩra niĩ ndirĩ na thimũ rĩu ũcabaibu atĩa ndamwĩra ndikũmĩgũra ona ũmũthĩ ona rũciũ ndikũgũra tondũ ndĩraigua ndĩ free tondũ no korwo ingĩrĩ nayo ndingĩathiĩ mathiko ma nyina wa werũ toko nĩ mũngĩhĩngĩciria andũ a St Jude na nyone ũigĩrĩrĩki wakwa ũrĩ na kũrĩa njage gũka gũkũ ndamwĩra niĩ ndĩ free rĩu tondũ ndirĩ na ũigĩrĩrĩki wa gũcokia thimũ itahũrĩirwo kana tiguo mũndũ akoragwo arĩ guilty hĩndĩ ĩrĩa aramenya harĩ ũndũ ũbataire gwĩka na ndũreka ũyũ nĩ free ũyũ rĩu nĩ free na nĩkĩo tũrauga tigai kũmũrĩrĩra na tigai kũrwo nĩ hinya mwathani athiĩ amũnengerete kĩhurũko gĩtathira nĩguo tũroiga na nĩkĩo ndĩrera family yake mami wanyu mũtirĩ na thirĩ nake nĩ mũratũrire nake mĩaka ĩyo arahetwo nĩ Ngai mũmũrekie athiĩ ndararĩ na thirĩ na inyuĩ nĩ mũraikaranirie nake mũndũ aigue
ngoro yake nĩ ya relax tondũ ũyũ na nĩguo tũroiga ta kanitha ũyũ mena Ngai na gũtirĩ ũndũ mwega ta mũndũ gũkorwo na Ngai tiganirio nĩ andũ othe gũtirĩ handũ andũ makwendete mũno na acio mũriganĩtie nao rĩ kwanja ũcio ũrĩ mwena waku ũrĩ ũreciria nĩ akwendete. God is good. Mwĩcirĩtie andũ nĩ makwendete ihikagia mũtumia thutha wa thikũ igĩrĩ wagakuoya thimũ akambĩrĩria gũgũcirithia rĩ ecirĩrĩria atĩ ndũrahingia maũndũ make wega agacoka akora rĩ na nĩkĩo njĩraga andũ matige gwĩkaga mohiki ma ũhinga. Mohiki ma ũhinga nĩ ta marĩrĩ ko harĩ na ũhiki haha ũguo rĩ SK akarũgama haha cokera thutha wakwa nake mũtumia agacokera thutha wa mũthuri nĩ ndakwĩrĩra atĩ nĩ ndĩikaraga ngwendete o we wiki kũrĩ wega na ũru wa mbere nĩ ndĩikaraga ngwĩhokete o we ũreciana ũrigana makorwo marĩ serious thĩinĩ wa kaũndũ kau na hĩndĩ ĩyo arorete girlfriend ĩrĩ harĩa kona ĩtagwo Wanjiru na ĩngĩ ĩrĩ mwena ũrĩa ũngĩ iramũinĩra thiũhike no hane munio mwana-inĩrwo na inyuĩ. That's the thing. Ũguo nĩguo kũhana andũ matarĩ serious andũ matikwendete mũno no ũngĩkorwo wĩna Ngai rĩ ndũrabatara ũteithio wa mũndũ tondũ no mũndũ ũcio nĩwe andũ aya marĩ gũkũ na iratũ cia bata na nguo cia bata nĩwe nĩ ndoro ciĩkĩrĩtwo iratũ-inĩ. God is good. SK ũyũ mũrona haha ĩno nĩ ndoro ĩkĩrĩtwo iratũ-inĩ na nĩkĩo wĩragwo hĩndĩ ya Ash Wednesday SK ũrĩ tĩri kaĩ ti ndoro ingĩtukanio na maĩ ino ngĩra mũndũ ũguo ngiuga atĩ SK atinda kuo gĩtũruma twĩtĩtwo ndoro ĩ akĩrĩ ciana cia nĩcioka harĩ andũ matanyendagĩra wega ciana cia Nancy mũikare na thayũ mũtũre mwendanĩte na mũgateithanagia hingo ciothe mũikarage niĩ njĩraga andũ a gũkũ tũikarage ta hĩndĩ ya Nyĩrĩ arĩa angĩ ndiũ ũrĩa maikaraga no ahĩndĩ ya Nyĩrĩ ũngĩkona mũhĩndĩ aikarĩte thĩ akĩhoya thendi-rĩ akĩhoya mbeca-rĩ nĩ ũgũtũra. Andũ aitũ no wonaga no marahoya mbeca no wathĩni tondũ na ithuĩ tũtiendanĩte twendaga gũtũra ũtũro o niĩ na no niĩ nyiki na nĩkĩo ona makenaga hĩndĩ ĩrĩa kũrĩ na andũ angĩ. Family ya Nancy mũikare ta hĩndĩ ya Nyĩrĩ gũtirĩ mũndũ wagaga ũrĩa ũtarĩ na kĩndũ angĩkorwo ti gũitanga akanyitĩrĩrwo nĩ andũ aya angĩ na nĩgetha family yanyu andũ maturwo twendane hahĩ andũ matuona moragie mũikare mwendanĩte na mwendane biũ andũ mamuona na atumia anyu na atumia arĩa mũhikĩte kũu niĩ ndimũĩ na marĩtwa njũĩ o Anjeri na arĩa mũhikĩte kũu mũteithĩrĩria athuri anyu gũkorwo marĩ kĩndũ kĩmwe family yanyu andũ mamũmĩona moragie twendanĩire ku. Harĩ rwĩmbo rũngĩ twarumagwo naruo kũrĩ moigaga mwathani agocwo arĩa angĩ tũkumie Yesu Kristo na gũtirĩ ũrenda kuona ũrĩa ũngĩ menyai wega Ngai nĩ wendo. Mũikarage mwendanĩte reke andũ maturwo na andũ othe matiendagĩra andũ arĩa angĩ wega no mwanyitana ũguo gũtirĩ mũndũ ũkamũtoria ore muonaga aka nĩ kana nĩ gakũbatara gũthoma thikũ ici no rĩo tuonaga atĩ my sister ena kana na karabatara gũthoma ndikwenda kũmũteithia nĩgetha gakanjirigagĩra handũ gakahuragĩra ngari ndamĩinũkia mũciĩ no andũ arĩa mendanĩte maikaraga ta hĩndĩ a Nyĩrĩ acio nĩo example njega mũno gũtirĩ mũndũ wagaga tondũ othe mokĩra-rĩ mahoyaga o ta andũ a CWA na atumia Girudi na Mothers Union arĩa makoragwo magũrĩte ngari ĩtagwo Haas. Ngai nĩ mwega tondũ ihoya ritũ tugaga atĩrĩrĩ kĩroko mwathani ũtũhe ũmũthĩ irio citũ cia gwĩka atĩa mũndũ wa Haas okĩra ugaga atĩa Ngai nĩ mwega amwe marĩ o haha arĩa angĩ mũriganĩtie nao na hau ũguo kanitha ciothe igũrĩte Haas na rĩmwe nĩ ũiguaga makiuga atĩrĩrĩ ũmũthĩ kũnyitanĩte
magacoka makoka riu wira ni muingi wira uingihaga ri Ngai ni mwega wira wa mundu wa hasi ri na wa moca ri uingihaga ri inagithe to ihoya ria urikorwo rigicokio na njira kana iri ingi mwathani umuthi utwe irio citu cia gutuigana ukaigua kirori ni kiahura na kuguo uguo ukaigua andu ni mathira mundu ahoya umuthi utwe irio citu cia gutuigana na ngoro njega ti yo ndiroiga na ngoro njega Ngai ni ari mutanahagira koguo ni muikare na thayu mutumia uyu ri ta atumia aria angi ri tondu ni athie na ni atutiga ri atumia aria me guku tumuhoyagira muno ni murutaga wira mwega muno na tumuiguagira tha hindi iria na tukamuririkana mahoya-ini hindi iria mwateseka tiguga athuri matitesekaga tondu athuri maroragwo kahora mundu wakite kinyumba kinene Nairobi na mutumia wake no kware o guku akamwira wakinyia tha 3 umenye guku iki kihingo gitigwika atia mundu uracheirie no gatiriria kiande arakwira wakinyia tha 3 guku ndukuingira ndakuhurira thimu wagire kuya niki ndoragia atumia aya atiriri riu ri thimu ri aiko thimu ni ya muhurithania ri we na mutumia waku na thimu ri no mugogi nitatumia ra guku gicagi mahurithanagio na ni nguku haha hena nguku yaingira kuria aria matharu mwene gikaro giki witagwo Mary na uyu gitagwo Jeni mambiriria kurumana nguku ici ciaku ni kuhingira kikorogoco na nguku no matharu iraria ngoria nyue na nguku ri no mugi no bataire kuigirwo gitini gya gacuru-ini kana gati kega thinjirwo ni inyue ka ni nguku ona nguku ndi kibataire gwitia kuhurithania andu mari na ugi na kikorogoco andu mararwa ni tumaundu tunini wakinyia ndakuhurira thimu na waga kuoya koguo ri thio kuria umana kuria urugagirwo wegega taga muthuri ucio na ari na indo ciake akambiriria kuhinyiririka ukonaga we no arahinyiririka acoka akagwa no kaigua ciana ni karwimbo kagindira thikagiria Kariuki auga maraugaga ati ciana ciathie kurora ithe ri thibitari ri ciona ni gutumbuka aratumbuka na thuri mumenyerere muno na ni ti kumuira kigeranio no kaba we menyerere muno ciana ciiraga ithe nyina riu mamu ri ni watoria tondu githeri Ngai ni mwega athuri mumenyerere muno no ngacokeria atumia ngatho tondu marutaga wira munene uyu Nancy ri arete ciana ciake nginyagia hau ikinyite na ni wega tondu ona ria tuona send off ino yake ri nituona andu acio ni marendete nyina wao he mutumia woririe ciana ciake acirerire ciana 7 cire nini ria kuite cigicoka hindi ria akura ri cigitiganiria nyina nake nyina akamoria atiriri hindi iria thogu akuire ri ndamurerire muri anake 7 na gutire mundu utari na wira wake o riri ndakura ri no ro inyui andu 7 maremwo ni kundera na ni ndiragia andu acinga uguthie kwanyu umuthi tondu no kamathiko na ndi kuthie gwitu umuthi tondu ndo kamathiko ma Nancy hitukire ngionaga mami na ndakora muthe ndari kuo ngene muno tondu ndakunjitia Meri ngauga ni wega tondu ndari kuo thiaga kuona mami na rimwe akanjita ngauga ndina wira muingi no wira ucio ni ukauhinga muthenya umwe no andu ni mahingaga wira kiumia kigima ka ciumia 2 mambe maharirie mathiko maithe ka mathiko ma nyina uria wametaga mathaa meri makauga mena wira muingi na hindi gutire mundu tonekaga hindi yo ya mathiko atumia maheo gitio uyu ni twamuhe gitio giake ona acio ngi mari gukuri maheo gitio turagia na atumia ndimerage atiriri mutumia ni agia nda arera kana kaunda-ini yake mieri 9 wagitesagwo ni muthuri wake agacoka gaciara angikihitania aciare kana kaina disability amenye uria gwika atumia mwiyumagiririe no gikagia na kana special ukarere tondu nawe uri mundu special no kaheo kiheo special ugikagia kana kari na wathe kamwe ni kahaipa kana kangĩ nĩ ga cerebral kana kangĩ nĩ ga kĩ na itheri arauga atiriri ni gakatinda aciarire kana nagutesa nigetha agutige tondu wina kana konje ndugakorage Ngai ni mwega na hau athuri ni tuhitagia muno ndona kana gatarathi uria kwagiriire ngeciria ni mahitia ma mutumia na kana gaka ni gaitu nake atumia mathiereire maundu maritu muno aria ange magakinya handu makaingatwo ni athuri yao
magateceka single parents atumia matecekete muno no nie ndimeraga atiriri rucio rwanyu ni rwegega kuri umuthi akorwo urarera ciana ciaku ri wiki ona tiga utinda ugithie magoti-ini ni magukurio mbeca cia tuhu na muthuri guo ni athire mbere aona mundu uri uramucirithia na amuhe mbeca ugithie kuo ri ukerwo gutiri undu urathie na mbere ukahe appointment ingi na utindaga hau ukirira uraririo niki twiragwo hell is hopelessness ndugatuke hopeless ati tondu no atigirwo ni muthuri ati wihingagire nyumba ugage ati ni ngwita ureita niki ati ni kunyua dawa na hetwa na tutu kwa dawa o tondu nduri na muthuri yatumia ndigwa maigana atia na no ingi ona ni waingi kuri athuri ndigwa na no macabaibaga atumia andu aitu ndukubatara guthie kuria kuri mundu uretwo Mackenzie nigetha kuhoere acoke uthikwo na hau uri othambutha ni urotwikire desperate jokerere atumia single parents wiyumiriri hari uri tondu riri aiko ni agikurega ri ugwika atia na wena family yaku na tuo twana tu twaku tuguthie nako na ithe no kone arebangire na akia mutumia ungi ukwenda guturaga hau uriraga Ngai ni mwega eni atumia mugie na hinya ndirauga guo turathika mutumia umwe no ndake na mathina ta macio no atumia ya nini wena ciana igire wena ciana ithatu ugacoka he mutumia umwe na handu we mutumia ucio ageire kana disabled ngithie kurathima micii ri akinjira Father SK itahitukira haha undathimire guku gwakwa ngimuria atiri we ubataire kurathimirwo kanitha iri ngiri mwena uri ungi akinjira SK nie ndacagura kurathimirwo kanitha-ini uyu tondu niguo urakwo na uri ungi ni muriku ndirabatarikana kuu ndirabatarikana hari uyu urakwo ngicoka ngimurathimira ri ngikora ari na kana gathomagira wa magana kuria special school na katingihota kwiyukiria koguo atindaga nako hau uguo kana agagethera mundu hindi rathie wira ngimuria atiriri we ni wi uraka ino kanitha to nie ndiuragia Ngai kiuria ni undu kugia na kana ta gaka ndimwiraga ni wega tondu kuri mundu uturaga inaga koro wanjigua uhekahe ona ndahoya kaire tudiucia tuitu tuthuriruke uhekahe gucokerio ona ndakona uguo ri getwo Samueli ri gucokerio ku uikarage nako no ureke nyone kana nake niguo anjirire ni ndahoyaga Ngai heo kana aheire gaka akihe wira special na nguruta wira special na no gwaka kanitha wake mutuguge amen Ngai ni mwega riu ri tugukihoe nikio ndirauga tuhoere atumia muno aria mathumbukaga muno na tuhoere nginya nao matesaga aria angi onao nigetha macenjie nigetha tuhote guthika mutumia uyu turi na gikeno Ngai amurathime arathime aria othe mokite na njira no kana iri ingi aria mundu wothe wa hoya ni undu wa mutumia uyu ahuruke arekwo athie ahuruke tukage memorial twina gikeno ciana ciake murorathimo muri megukumia muthie na mbere aiko ni mwendete mamu wanyu githemba gike tuona ri muri megwika atia muri megukumia nigetha ona kungikagia no ndungi ori ungiuka wendi wa Ngai haria ukagira ri Ngai no akamuririkana muteithanie mumenyanagire na mucemanagie uria mamu wanyu na mwitaga mugacemania Father Githinji ndamuhurira turari tuke nake anjirire atiriri okite kurathima nyumba ya Waweru Danieli na ni nyina wa mwitite anjira SK wakinya kuri thie uge ihoya handu-ini hakwa na mwina Father Kamamia thie muge ihoya handu-ini hakwa mutumia ucio ni amucokanagiriria mutikarekanie mungirekania andu mangikena no uria marete no uria mugaga Ngai ni mwega ndokuona andu atiega andu ayorona haha matete meci meingi ayorona ogu ona no Kristo roka thutha wa guthikiria cira mwega uguo tukurama na iguru ithuothe ni undu wa mahoya ma kirindi aria marahoithia magukuhiriria haha mbere twahoa tukiuga Mwathani ni twaguthaitha utuigue ni tuhoe ni undu wa kanitha theru ya Ngai
nigetha hotage kuona nĩ hĩndĩ ciothe mbere ya andũ othe wĩtĩkia wayo thĩinĩ wa Kristo ũrĩa wakuire na akĩriũka. Mwathani ũtũigue. Nĩ ũndũ wa aruna aitũ arĩa makuĩte, arĩa marĩkĩtie kũnyita mbeũ ya ũtũũro ũtathiraga thĩinĩ wa ũbatitho, na arĩa ũtũũro-inĩ wao mehũnagia na mwĩrĩ wa Kristo mũgate ũrĩa ũheaga ũtũũro, nigetha makahota kwamũkĩrwo thĩinĩ wa ũteithania wa athuure. Mwathani ũtũigue. Nĩ ũndũ wa ariũ na arĩa ithe witũ arĩa marĩ na ihooru, nigetha Mwathani amateithie na amomĩrĩrie. Mwathani ũtũigue. Na nĩ ũndũ wa mĩoyo ya andũ aitũ arĩa matũire marĩ na wĩtĩkio no mationire mweke wa kũbatithio, nigetha Mwathani amahe kĩheo nĩ ũndũ wa wetereri wao. Mwathani ũtũigue. Na nĩ ũndũ witũ arĩa tũgomanĩte haha twĩ na wĩtĩkio na gĩtĩo, nigetha Mwathani agatũtwara ũthamaki-inĩ wake wa ũkumio. Mwathani ũtũigue. Mahoya mangĩ kuma kũrĩ inyuĩ. naguo rĩu nĩ tũrahoya nĩ ũndũ wa ciana ciake Mwathani, tũgĩkũnengera ciana icio ciake Mwathani, ũcirathime Mwathani, na ũcigirie maithori Mwathani. Reke maririkane nĩ ihinda rĩa mami wao rĩkinyĩte rĩa ũtũũro wake thĩinĩ wa thĩ ĩno Mwathani. Nĩ wamũrathimire na mũthuri na ũkĩmũrathima na ciana, Ngai ithe witũ. Wĩra ũcio nĩ aũrutire na wendo mũnene, nĩkĩo tũrahoya Ngai ithe witũ ũmahe ngoro njega, na nĩgetha maririkane mami wao ndakomete, ti gũthiĩ athiĩte, arĩ o hamwe nao arĩ toro Mwathani. Twahoya ihinda-inĩ rĩrĩ Mwathani marambĩrĩria ũtũũro mwerũ Mwathani, wakwaga kuonaga mami wao na maitho Mwathani. Tũrahoya Mwathani mambĩrĩrie ũtũũro ũngĩ mwerũ wa kũmuonaga thĩinĩ wa ngoro-inĩ ciao Mwathani, na makĩria makĩririkana ciugo njega iria amataraga nacio. Mwathani ũtũigue. Rekei tũhoe Mwathani Ngai nĩ ũndũ wa kanitha. Mwathani Ngai witũ, nĩ ithuĩ kanitha yaku ĩrĩa ng'endi thĩ, ithuĩ tũrĩ thĩinĩ wa ihoero rĩrĩ Mwathani, nĩ ithuĩ tũrakũhoya twĩnyihĩtie mũno makĩria nĩ ũndũ wa muoyo wa Nancy. Mwathani Ngai witũ rĩrĩa ararĩ gũkũ thĩ nĩ aratuonagia na nĩ atũtiga na rũri rwa wĩtĩkia. Nĩkĩo tũragũcokeria ngatho tũgakwĩra Mwathani, wĩra ũrĩa ararutire twĩnyihĩtie mũno Mwathani, tũrakwĩra ũmũhe ũtũũro. Na nĩgetha Mwathani wamũhe ũtũũro wa ikenero, ithuĩ na ithuĩ tũrĩ gũkũ thĩ mbara-inĩ, atũhoyagĩre nĩgetha tũhote kũrũa mbara ya kĩhoto, na nĩgetha tũhote gũgakinya ikenero o toguo ararũire mbara. Mwathani Ngai witũ, tũragũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa ũtũũro wake wa mwĩrĩ na muoyo, ũrĩa Mwathani watũtiga na carĩti nene ya kwenda kwĩgerekania nake. Ithuothe tũrĩ ihoero rĩrĩ Mwathani rĩ, ndũkareke tume ũguo, reke tume na kĩndũ. Gĩtuoe moko-inĩ maku Mwathani, na makĩria wa igongona rĩrĩ na moko ma mũgũthĩnjĩri, rĩtuĩke ihaki rĩa mawĩhia maitũ, na rĩtuĩke ihaki rĩa ũhũthũ wake rĩrĩa ararĩ gũkũ thĩ, na nĩgetha oe muoyo wake ũmũnengere kĩhurũko gĩtathiraga. Na Mwathani ũtũigue. O rĩngĩ ithe wa Mwathani witũ Yesu Kristo, twĩ haha mbere ya aratarĩ yaku ithe witũ, tũgĩtega mĩciĩ itũ ĩrĩa ĩrĩ na mũthuri, mũtumia ona ciana. Ithe witũ twakwĩrwo tũthondekere mĩciĩ baba, tondũ nĩ tũĩ nĩyo kanitha nini na nĩyo nyina wa marĩtana. Ngai ithe witũ, mahinda maya mĩciĩ nĩ nyarirĩkĩte mũno Mwathani Ngai ithe witũ, na mũno makĩria mĩciĩ ya ciana citũ na ciana cia ciana citũ, mĩciĩ ya andũ ethĩ Mwathani. Ingĩrĩtwo nĩ ũrĩa mũũru baba, igũrũ rĩa njohi na igũrũ rĩa maũndũ mangĩ matagĩrĩire Mwathani, nĩ twagwĩta ũkaikare mĩciĩ ĩyo Mwathani, ũkotũtarĩre ciana ici Mwathani, nĩgetha mĩciĩ yao ĩrũgame, nĩgetha tũgĩe na mahinda ma rũciũ, nĩgetha rũciũ rwitũ na rũciũ rwa ciana citũ rũtuĩke rwa kũgacĩra. Mwathani ũtũigue.
Yesu witũ Yesu witũ nĩ tũragwĩta nĩ ũndũ wa bũrũri witũ ũrĩa watũheire bũrũri mũthaka Ngai witũ na ũgĩtũhe atongoria nguo. Yesu cũthĩrĩria ũrĩa bũrũri ũyũ witũ ũgĩte andũ nene ũgĩte andũ endi mariganĩirwo nĩ kĩrĩndĩ gĩaku. Twakũhoya Ngai ũrĩa warekirie Mutha arute ciana cia Isiraeli, twakũhoya ona ithuĩ tũrathimĩre atongoria arĩa twathurire, tũrathimĩre atongoria arĩa maratũtongoria, twehererie arĩa marenda gũthũkia bũrũri witũ na arĩa marenda gwĩtongia naguo, tuonekanĩre na nĩgetha tuonage wa gũgũkumĩria tũrĩ mathukuru ona tũrĩ kanitha. Mwathani ũtũigue. Nĩngũkũithia Maria. Mũiyũre nĩ wega, Mwathani arĩ nawe, we wĩ mũrathime kũrĩ aka othe, na Yesu mwana wa Ngai mũrathime. Maria mũtheru nyina wa Ngai, tũhoere ihenya rĩu na ihinda rĩa gũkua gwitũ. We Mwathani, ihoya ritũ rĩrotuĩka ũteithio nĩ ũndũ wa mĩoyo ya andũ aitũ arĩa mathamĩte thĩ ĩno na makĩria Nancy, mehererie mawĩhia mao na mamũkĩre ũkumio-inĩ wa ũthiũ waku tondũ wa Kristo Mwathani witũ. Tũgũikara thĩ nĩ hĩndĩ ya matega na gũkĩrĩ arĩa magũgĩthurwo na magũgĩũka harĩa tũrĩ na mĩhuko. Ni wakati wa sadaka na matoleo, na kuna wale ambao wameteuliwa na basi watafika mahali tulimo kwa mifuko ambayo imetayarishwa. Kwaya watuongoze kwa nyimbo zinazofaa. Mwathani itega rĩaku wĩna ngoro theru, ririkana kĩrĩa gĩothe wĩnakĩo nĩ Ngai ũkũhete. Wĩ Mũkristo rutĩra Mwathani itega rĩaku wĩna ngoro theru, ningĩ ririkana kĩrĩa gĩothe wĩnakĩo nĩ Ngai ũkũhete. Matiga mamũgate ona njohi nĩ tũtege matega mamegũte ito nĩ tũmũtegele. Wĩ Mũkristo rutĩra Mwathani itega rĩaku wĩna ngoro theru, ririkana kĩrĩa gĩothe wĩnakĩo nĩ Ngai ũkũhete. Wĩ Mũkristo rutĩra Mwathani itega rĩaku
ndodo wa andu aria maroria pay bill uguthie pay bill 247247 pay bill 247247 account number 540540 540 pay bill 247247 account number 540540 asante. yani andå a itå thä gä okå rä rä a kå nerenjä må kå rä ngai kä ciothe
we mwathani twakwoyokeni na wakikeni matega maya maitu nigetha ndungata ciaku iria ikuite cia mukio kumini hamwe na mũrũguo uria ũteithagia na sakramenti ĩno nene ya igongona rĩa kĩrĩa ũgũtĩĩa twakũhũra ũndũ wa Kristo mwathani witũ. Mwathani aroikara na inyuĩ. Ambatiani ngoro cianyu. Nĩtũgũcokie ngatho kũrĩ Mwathani Ngai witũ. Itherũ nĩ wega na nĩ kĩhoto na ũndũ mwega ũteithagia ũhonokia. Tũkwathaga hingo ciothe na kũndũ guothe. Wee Mwathani Ithe mũtheru Ngai kĩo ciothe na wa mĩndĩ, nĩ ũndũ wa Kristo Mwathani witũ. Ũrĩa ũtũhe mwĩhoko wa kũriũka nĩguo arĩa mena kĩmenyano nĩ kũmenya na ma no magakua. Acio maũndũ nĩ kĩĩranĩro gĩa ũtũũro waku. O mwĩtĩkia aku Mwathani maku ũtũũro nĩ kũrũgara mũno ti gũthengio. Na marĩkia gũthama thĩ ĩno, gĩikaro nĩ maheo gĩtathiraga ikenero-inĩ. Na twa ũguo twĩ hamwe na araika anene, araika ariti na araika athani, hamwe na mbũtũ ciothe cia ikenero, nĩtũkũina rwĩmbo rwa ũkumio waku. Tũtegũtigithĩria tũkiugaga itherũ ũrĩ mũtheru wĩ Mwathani gĩthima gĩa ũtheru wothe. Kwa ũguo agĩrĩire tũgũthaitha matĩna maya na ndathimi cia muoyo nĩguo matuĩke nĩ ũndũ witũ mwĩrĩ na thakame ya Mwathani witũ Yesu Kristo. Ũrĩa kũnyana gatandũ akĩendaga nĩ oire mũgate na acokia ngatho akĩwĩnyũranga akĩũnengera arũmĩrĩri ake na akiuga, oyani na mũũrĩ inyuĩ ũrĩ mwĩrĩ wakwa ũrĩa ũkaheanwo nĩ ũndũ wanyu. Ũguo marĩkia kũrĩa akĩona gĩkombe na acokia ngatho rĩngĩ akĩnengera arũmĩrĩri ake akiuga, oyani na mũmĩnyue inyuĩ othe, gĩkĩ nĩ gĩkombe gĩa thakame yakwa ya kĩrĩkanĩro kĩerũ na kĩa mĩĩrĩ na mĩĩrĩ, ĩrĩa ĩitwo ũndũ wanyu nĩ ũndũ wa andũ aingĩ nĩ ũndũ wa rũherera rwĩhia. Ĩkagai ũguo nĩ ũndũ wa kũndirikanaga. Kristo
Noguo tukirikana iguana irio kereke mwathani. Tegera mugato wao tona ikombe kiao. Gwatha tono atwindikite igare hari we na hana gyo tugutu. Na itwothe ithano inya twamukite mwina thakame ya Kristo. Jogore mu muthe tutwike kindu kimwe. Mwathani ririkana kanitha yaku itambite thi yothe no mirumie thiini wa witikia na rwendano hamwe na ndungata yaku papa witu mutheru Francisco muthikabu witu Antoni Muheria na family yothe. Ririkana ndungata yaku Kinanze Wanjiru iria witite ithame thi ino itikira ati ta uria agerekanirwo na ikwa ria mwana waku o uguo agerekanio na iruka riake. Ona ningĩ ririkana ariũ na aithe witũ arĩa makomire mehokete kũriũka o hamwe na arĩa othe marĩkĩtie gũkua nao mamũkĩre ũtheri-inĩ wa ũthiũ waku. Tũiguĩre ithuĩ othe tha tũragũthaitha nĩguo twagĩrĩrwo nĩ ũtũũro ũtathiraga hamwe na mũciari mũkeni wa Ngai Thiki Maria na arekio na theru othe arĩa magũkenire marĩ gũkũ thĩ nĩguo tũgũkumie na tũkũgathĩrĩrie nĩ ũndũ wa mũrũguo Yesu Kristo. Ondo wake na mwenake na thĩinĩ wake wĩngaithe kĩhoti othe nĩũkumagio na ũkũmio wothe mũrĩ na muoyo mũtheru magana-inĩ mothe ma mĩaka. Tore tuonetwo twathĩtwo nĩ Mwathani tũkwĩmbĩria kuga Baba witũ ũrĩ igũrũ tũhonokie nĩ tũgũthaitha we Mwathani maũru-inĩ mothe wĩtĩkĩre tondũ wega thutha matukũ-inĩ maitũ Gototithanĩtha ciaku tũikare hingo ciothe tũtanaigĩte gũtigĩra kĩ twetereire twongerere ikĩro cia mũhonokia witũ Yesu Kristo. Mwathani Yesu Kristo weria reki yaku kũmũtiga thayũ kũmwe thayũ wakwa ndũkarore maiya twĩna gĩkeno geithania ingĩthi cia thayũ wa Kristo. Mapenzi yako yatimizwe.
yothe metio cia mwathani ona igatũrũmĩka Ngai rĩthĩ ngĩmagia mothe mathĩ mbere ya mũkiri weri Okay.
thutha kwamukira Yesu woka gwakwa Ngai Yesu woka kuri ndimwe ni undu Yesu woka gwakwa gukwatia heono ciake kumwitia indo iria cimbataire cia muoyo na cia mwiri ni undu wakwa na ni undu aria nyendaga ihoya kuri ngoro ya Yesu runenehete Yesu wakwa mwende ma weti itheru ni wendie guthondekera ikari na mwiri waku na thakame yaku theru ukinengera ni wi wothe ni watumire njikagia maicio nene uguo cia rwendo tiungi ni njui no ngoro yaku nyendima ngoro ya Yesu wakwa nyene gitio ikira ngoro yakwa thiini wa ngoro yaku thakama nigetha ngiona thiini wayo monio maku mothe mathaka ma rwendo nani nĩ ngwenda Ngai uria unyonete ikiro icio nene uguo cia rwendo nigutuike guo nindagũkaĩra Yesu Kristo mwathani mwene ukeni nigetha ithandĩro rĩaku rĩtuĩke hinya wa kũndeithia kũnyũmĩrĩria na kũnjikaria wega cia kũrĩa kũnyua na kũigua wega rĩitĩka rĩa thakame rĩaku rĩtuĩke ithandĩra mahĩtia makwa mothe rĩambĩro rĩaku rĩtuĩke ikenero rĩakwa rĩtathiraga maũndũ macio nĩ matuĩke ũhoni ũkeni hinya na mũrĩo wa ngoro yakwa we ũtũire wathanaga magana-inĩ mothe ma mĩaka nĩgũtuĩke guo muoyo wa Yesu mwĩrĩ wa Yesu ũhonie thakame ya Yesu ĩnyũmĩrĩrie maĩ ma mbaru cia Yesu mathambie ithandĩro rĩa Yesu rĩng'une Yesu mwega ũnjigue ũgithe nguraro-inĩ ciaku ndũkandekie hingo ciothe ũndeithie mbara-inĩ ya thitani ikwĩra-inĩ rĩakwa ũnjĩte gwaku hotithia ngagũkinyĩre ngũgathage na athure yaku magana-inĩ mothe ma mĩaka nĩgũtuĩke guo ihoya kũrĩ Yesu mwambe onie nĩnjũkĩte harĩ we ngũhoe na hinya ũgwatie muoyo wakwa wĩtĩkia wetereri na rwendo rũnene na ũnjiguithie ruo rwa mahĩtia makwa nĩguo ndĩhĩte ndikanacoke kwĩhia na nĩngwĩrora rwendo na tha nguraro ciaku ithano ngĩciĩkĩra gĩtaranio-inĩ na ngoro-inĩ na ngĩririkana mĩgambo gĩthuti Davide akuithĩtie Yesu mwega atĩ nĩmathecire njĩra na nyarĩrĩ ciakwa na magĩtara mahĩndĩ makwa mothe baba witũ ũrĩ matu-inĩ iguo ũnene waku ũroka ũrĩa ũkwenda nĩ wĩkwo gũkũ thĩ ta ũrĩa wĩkagwo kũu igũrũ ũtũhe ũmũthĩ irio citũ cia gũtũigana na ũtuohere mahĩtia maitũ ta ũrĩa ithuĩ tuhagĩra arĩa matwĩhĩtie ndũgatũtware mohĩtithia-inĩ no ũtũhonokie ũũru-inĩ nĩgũtuĩke guo nĩndakũgeithia maitũ maria mwathani arĩ nawe we ũrĩ mũrathime kũrĩ aka othe na Yesu mwana wa nda yaku nĩ mũrathime Maria mũtheru nyina wa Ngai ũtũhoere ithuĩ rĩu na ihinda rĩa gũkua gwitũ nĩgũtuĩke guo arokumia ithe na mwana na muoyo mũtheru ngo ciothe na magana-inĩ ma mĩaka nĩgũtuĩke guo mwathani ũnenge Nancy kĩhurũko gĩtathiraga kuma mũromo wa irĩhĩro arohurũka ũhoro kwĩhokete nĩ ngũraha magegania na tha ciaku thengio Ngai ũrotũgĩra nĩ ngũraha magegania na tha ciaku thengio Ngai ũrotũgĩra narĩ mũrwaru ũgĩũka ũkĩhonia thengio Ngai ũrotũgĩra mahĩndĩ makwa ũkĩmacakania thengio Ngai ũrotũgĩra amũkĩra tha ciakwa baba thengio Ngai ũrotũgĩra nĩnyonete ũrĩa Ngai wĩkaga arĩ
makwĩhokete nĩ kũraha magegania na tha ciaku thengio Ngai ũrotũgĩra nĩ kũraha magegania na tha ciaku thengio Ngai ũrotũgĩra wendo wako he mũciĩ thengio Ngai ũrotũgĩra na njokia ngatho nĩ ũndũ wa kũhe ciana thengio Ngai ũrotũgĩra magitagĩre no mamenyagĩrĩre thengio Ngai ũrotũgĩra nĩnyonete ũrĩa Ngai wĩkaga arĩa othe makwĩhokete nĩ kũraha magegania na tha ciaku thengio Ngai ũrotũgĩra nĩ kũraha magegania na tha ciaku thengio Ngai ũrotũgĩra ingĩgũthukĩra thengio Ngai ũrotũgĩra rwĩmbo rwa ũgoti thengio Ngai ũrotũgĩra ndagũcokerera thengio Ngai ũrotũgĩra nyonete ũrĩa Ngai wĩkaga arĩa othe makwĩhokete nĩ kũraha magegania na tha ciaku thengio Ngai ũrotũgĩra nĩ kũraha magegania na tha ciaku thengio Ngai ũrotũgĩra wĩ Mwathani twakwa tũme ndungata ciaku ĩrĩa ĩkuĩte na makĩria na itonye gĩikaro kĩa ũtheri na thayũ harĩa nĩ ũndũ wa twakũngũĩra igongona rĩa sakramenti ya Bathika twakũũra nĩ ũndũ wa Kristo Mwathani witũ. Rĩu tũgũkĩrathima mũciĩ ũyũ na ciana ciao nĩgetha matuĩke a kwamũkĩra kĩrathimo na nĩgetha matũũre marĩ na ũrũmwe ũcio ũrĩa monetio nĩ nyina. Inamiai mothe. Ngai kĩhoti yothe aromũrathima na amũkinyagĩrie wega wake, arotũma ũthiũ wake ũmwarĩre na hĩndĩ ciothe atũũre amũtĩrĩirie na gĩthithi gĩake, arotũma nyũmba ĩno yanyu ĩgĩe na thayũ, ũrũmwe na gĩkeno. Mĩtino ithuke ona irĩma thĩinĩ wa ũtũũro-inĩ wanyu, atuĩke wa kũmuohera mĩnyororo ĩrĩa ĩmuohete, mawĩra manyu matuĩke ma gũtherema, ciana cianyu ituĩke cia kũgĩa na ũũgĩ, gĩthomo nacio ithereme. Reke wĩra wa moko manyu ũtuĩke kĩrathimo kĩanyu, reke mũgĩe na gĩkeno thĩinĩ wa tũnua twanyu ona ngoro-inĩ cianyu. Mũrotuĩka gũkaririkana mũthenya ũyũ tukiumagaria Nancy nĩgetha hĩndĩ ciothe mũkorwo mũgĩkena thĩinĩ wa gĩkeno kĩa ũtũũro wanyu. Mũrothiĩ na mbere mũkĩnyitithanio thĩinĩ wa mũnyitio wa ũrũmwe, nĩgetha na njĩra ya arata anyu mogĩrĩrwo kũmũnyitĩrĩra hĩndĩ ciothe mũthiĩ na onao kũmanyitĩrĩra. Na njĩra ya wĩrutĩri wanyu na wĩheani wanyu agatuĩka wa kũmũrathima. Njĩra iria ciothe mũrĩthiagĩra ituĩke ndathimi, mawĩra marĩa mũrĩrutaga matuĩke marathime, ona arata anyu onao marathimwo na njĩra yanyu. Na mũhe mĩaka mĩingĩ ĩiyũrĩtwo nĩ gĩkeno, ona nĩgetha mũkona ciana cia ciana cianyu nacio igamũhe gĩkeno ona thayũ toguo mũhete mami wanyu. Arotuĩka wa kũmũtongoria nĩgetha mũkiumagara ona mũkĩhũndũka hĩndĩ ciothe mũthiage na ngatho. Arotuĩka wa kũmũikũrũkia kĩrathimo gĩake, Ithe na Mwana na Muoyo Mũtheru.
ora tugera nekora magegayana dasyaku dakyakai ora tugera ora tugera dakyakai dedo wako jana dakyakai ora tugera magitagera no manenya gelele dakyakai ora tugera neyanate ora tugera weka arada makweokate nekora ora tugera ora tugera ora tugera ora tugera ora tugera Asante. Basi tunaweza keti, tutakuwa na ratiba fupi mno ambayo wale ambao watatoa mazungumzo hapa ili waweze kukamilia mambo ya masaa. Kwa hivyo nitapasha MC na ili aweze kupasha yale yaliyo, wale ambao watazungumza na yale ambayo yatafuata. Thank you so much, Father. Tupigie Father na kanisa makofi tafadhali. Asante sana Father. Kwa wale ambao nitaita, tutaanza na tujasoma eulogy, hatujasoma bado tribute, kwa hivyo tutaanza na tribute. Alafu tusikiliza hapo, kuna our leaders waheshimiwa ambao wako hapa, tutawapatia nafasi. Tukwenda kwaje? Tukwenda kwaje eulogy mudoria oguthoma eulogy etagwo Lucy Wangari Glory ne oguthoma. Karibu sana. Yesu Kristo mukuliko shwete mwathani agocwo amaritwa njĩtagwo Lucy Wangari gwitũ nĩ Nyahururu hurũkĩte haha nĩ mayanji tondũ baba wa Wawerũ na mami nĩ anyina ũmwe. Rekei tũthome rũgano wa mũtigairĩ Nancy Wanjiru Mugo gũciarwo. Mũtigairĩ Nancy Wanjiru Mugo aciarirwo mwaka-inĩ wa 1952 itũũra-inĩ rĩa Kĩeno, Shinga location, Othaya sublocation nĩ county. Nĩ mwarĩ wa mũtigairĩ Gervasio Ndudu wa Njohi, Susan Wanjiku. Maciaranirwo na Simon wa Njohi Ndudu, Mary Nyambura na Luka Kĩminda ũnyinyi wake. Mũtigairĩ Nancy Wanjiru Mugo arerirwo ota ciana cia mahinda macio agĩteithagia aciari ake na mawĩra ma mũciĩ na ma kũrĩma gĩthomo.
Mutigaire Nancy Wanjiru Mugo ambĩrĩirie gĩthomo cukuru-inĩ wa Kariko mwaka-inĩ wa 1962 nginyagia 1969 rĩrĩa ekire kĩgeranio gĩa CPE wĩra. Mutigaire Nancy Wanjiru Mugo aratũrĩte arĩ mũrĩmi na mũhũri biacara woma. Kanitha Mutigaire Nancy Wanjiru Mugo arerirwo nĩ aciari a Kiristiano na makĩmũtwara kanitha-inĩ wa na Katoliki kũrĩa ararĩ mũrũmĩrĩri. Nĩ abatithirio na akĩheo rĩũmĩrĩria mwaka-inĩ wa 1980 ararĩ mũmemba wa Catholic Women Association CWA na mũrũmĩrĩri nginya kũhurũka gwake. Kũhika Mutigaire Nancy Wanjiru Mugo mendanire na mwendwa wake Stanley Mugo Mugunda na makĩhikania mwaka-inĩ wa 1970. Nĩ marathimirwo nĩ Ngai na ciana nĩo Mutigaire Joseph Mugunda, Mutigaire Luka Nuthu, Stephen Wamuge, Simon Wanjohi, Patrick Nduku, Daniel Waweru na James Kinida. Ndwari na gĩkuũ. Mutigaire Nancy Wanjiru Mugo aratũrĩte na ũgima mwega wa mwĩrĩ ta mĩaka 5 rĩu. Nĩ anyitirwo nĩ ta mĩaka 5 rĩu nĩ anyitirwo nĩ ndwari na agathondekagĩrwo thibitarĩ ngũrani ya The Karen Hospital Nyeri, Karen Thika na Karen Hospital Nairobi. Kũrĩ mweri ũyũ tũrĩ wa gatano, Mutigaire nĩ aiguire ũru na akĩhanyũkio thibitarĩ ya Karen gũkũ Nairobi na agĩkoma. Nĩ ahurũkirio nĩ Mwathani o ũtukũ ũcio wa mweri ĩmwe. Nancy arahurũkire arĩ na ũkũrũ wa mĩaka 71. Nĩ atiga ciana ciake 5 na tũcũcũ tũingĩ. Mwathani ũromũnengera kĩhurũko gĩtathiraga na ũtheri wa hingo ciothe ũmũtheragie. Arohurũka ũhoro nĩ gũtuĩke guo. Amen. Asante sana, tumpigie makofi tafadhali. Thank you, nĩ gũtũthomera wega. Nĩ tũkwenda gũthiĩ thĩinĩ wa tribute na tutaanza na tribute ya maitũ. Rĩu maitũ haha nĩho kũnjĩrĩte he mũndũ ũgũthomera. Mrs. Kimida, where are you? Very good. Arathoma tribute ya maitũ. Kũrũgama nake. Very good. Maitũ. Na nĩ warigana nĩ ngwĩrire nĩ ndĩrĩ kũinĩra kawĩmbo ka John Njagi. Ndirĩ ndĩrariganĩrwo. Very good. No ti ndaihu nĩ kũrũgama. Okay. Okay. Cũcũ andĩkĩire mũirĩtu wake tribute. Wa Mũgũnda nĩ mwana wakwa wa mbere. Nĩ tũtũranĩtie nake matukũ maingĩ. Agĩkũra na akĩgimara. Arĩ mwana ũtarĩ wandakaria. Ndagĩa ciana ciakwa nĩwe wacitungataga nginya ikĩneneha igĩthiĩ mawĩra-inĩ mao. Ndatigirwo ndĩ o wiki, no nyina Mũgũnda nĩwe ũrandaragĩria ũrĩa magũikara. Thutha wa gũtungata ciana ciakwa, mũthuri wakwa nĩ ahurũkire. Nyina wa Mũgũnda nĩ oereire mawĩra ma baba wao ta kũndwara bengi, arĩ o mũhiku nginya kũhurũka gwake. Nyina Mũgũnda tũtũranĩtie nake kuma kũhika gwake, kũgĩa ciana, kũrera na kũgimara gwa ciana ciake tũrĩ o hamwe. Rĩu ndirĩ ũndũ ingiuga tiga Mwathani ũhe nyina Mũgũnda kĩhurũko gĩtathiraga. Arohurũka ũhoro. Mwathani ũnengere nyina Mũgũnda kĩhurũko gĩtathiraga. Arohurũka ũhoro. Asante. Tuwapigie makofi tafadhali. Maitũ ngwĩrire no ndĩrĩ kũinĩra karwĩmbo kamwe ka John Njagi. Kande mũhutirie gĩbugo kĩmwe. Igua andũ akwa ya we na batha ya ndoraga mũtumia ũrĩa waciarire, ngaigua ngoro ĩno ĩkĩmwenda, ngaigua gũthũthũia, nĩ ndathiaga gwa cũcũ nĩ kũmũcerera, ndakinya ngerwo ga cũcũ
Kacio nĩ andũ aku arainara nyĩmbo cia gũkũ thĩ. Rĩu koguo maitũ ũmenye rĩu wa werũ nĩ tũrĩũkaga kuona cũcũ nĩguo o toguo muonaga. Ndĩrenda gwĩta Mwanĩki Mathaga ũrĩa ũkũthoma tribute on behalf of the sons. Tafadhali tumpigie makofi tafadhali. Amwe matiaragia na microphone ukawareria. Good. All protocols observed. Muriega ringi indeed ndetwo Mwanĩki wa Mathaga na Ithaka. I'll read my tribute, our tribute, that is. God made a wonderful mother, a mother who never grows old. She made her smile of the sunshine. He modified her heart of pure gold in her eyes. He places fair roses, you see. God made a wonderful mother, and He gave that dear mother to us. Goodbye, precious mom. We will always hold you in our hearts. Rest in peace, our dear mom. Thank you so much. Tumpigie makofi tafadhali. Asante sana. Waweru mwĩyũmĩrĩrie tondũ inyuĩ Ngai nĩ aramwendete mũno, mũratigirwo mũrĩ agima. Ndikuona kiu nĩ kĩrathimo kĩnene mũno tondũ amwe itũ ta niĩ ndatigirwo ndĩ wa mĩaka 9 na Ngai nĩ akoretwo hamwe na niĩ mĩaka ĩyo yothe. Koguo mũndũ wĩna mũciari athiĩ na mbere na kũmũrora wega na tũthiĩ na mbere na kũhoera family. No tũmahũrĩre rũhĩ rwega tafadhali. The next tribute ni a sister nere gũthomwo nĩ Jerika Kagore. Jerika Kagore, where are you? Jerika Kagore. Haha. Very good. Ũyũ nake okire na ndege ya rũcinĩ all the way from United Kingdom. Nĩ ahoe microphone. Mũrega tũkumia Yesu Kristo. Njĩtagwo Jerika Kagore toguo ndetwo nĩ Kajim. No ukomete haha nĩ ta my sister tondũ mami wao na mami maciarĩtwo nĩ mũthuri wĩtagwo Kĩminda na nĩ ngũthoma from your siblings. Our might still talk to you and our hearts still look for you, but our souls know you are at peace. We think about you always. We talk about you still. Still you have never been forgotten and you never will. We hold you close within our hearts and there you shall remain to talk and guide us through our lives. One of the nicest things in our lives is our friendship with you. Even if we don't have a lot of time to spend with each other, we want you to always know how much we appreciate you. Until we meet again, sister, we love you and adore you. Thank you so much. Tumpigie makofi tafadhali. Asante sana. Wagicoka kũrĩa UK ũkĩmageithia mũno. Thank you very much. Twina daughter-in-law na tribute ĩgũthomwo nĩ Anjeri. This one is from the daughters-in-law na nimegwĩteithĩrĩrio. Nĩ mahũrwo rũhĩ rwega tafadhali. Thank you. Tribute from daughters-in-law. Our mother-in-law was our best friend, a companion that we are forever thankful for. She has always been our gossip partner, and surprisingly, she would even listen to us trash talking about her sons, and most of the time we would agree upon the same things. It was a blessing to have such an amazing mother-in-law like you. Thank you for treating us like your daughters. Thank you for helping us to adjust to your family. It has become our family too. Mom, twina gĩkeno nĩ kũmenya atĩ ihũa ritũ nĩ tũrakũhete ũrĩ muoyo. Hurũka thayũ, mom. Very good. Tuwapigie makofi tafadhali. Asanti. Mwenye ataongea kwa niaba ya nieces anaitwa Wanjiru, nieces and nephews, uliokuwa on behalf atagwo Susan Wanjiru.
Susan Wanjiru ikara kule mwana wa Germany na kule Frankfurt. Riu Mwangi ndakwiririo thome riu na microphone uraneana microphone. God is good and all the time. Tribute from nephews and nieces. We still can't bring ourselves to believe that you are no more. Your life was a big blessing to our lives. Your memory was a treasure in our hearts. You are loved beyond words and measure. We had a wonderful aunt, one who never grew old. Her smile was made of sunshine and her heart was solid gold. No matter where your spirit will be beside us, for we know that no matter what, you will always be with us. Asante, tumpigie makofi tafadhali. Very good. No tuthiete wega biũ. Eka ũguo guoko igũrũ ũguo uge igũrũ rĩa maũndũ mothe we wĩkaga magegania wĩihũrĩte hinya na nĩkĩo ngoro yakwa nĩkũmenya ndĩ nawe wĩ mũndũ wĩrĩri. Thank you so much. Twĩna twana tũrĩa tũkũrũgamĩrĩrwo nĩ grandson Mugo wa Weru na Mugo Kiminda ambao watasimamia wale wote ambao walikuwa namuita shosho. Wapigiwe makofi tafadhali wanapokuja. Very good. Haya ndio hiyo microphone. Huwa naitwa Mwangi wa microphone. Mujipe nguvu. Grandchildren, it's hard to believe that one day you'll share your last moments with someone you love. The day God called you home was the hardest day of our lives. Shush. We remember you telling us that evening, Menda Hosi, did we know this was the last time seeing you alive? Shush, we miss your voice, laughter, encouragement, and your presence, regardless of the sorrows, sleepless nights. We love you forever and always. Shush, till we meet again. Sleep in perfect peace. Amen. Amen. Tuwapigie makofi tafadhali. Rĩu ngũthegereire nĩgetha ngũmenye nĩnyonete ũrĩa wĩkaga ara nĩũma hitho makũmenye njiarwa ciao ciothe nacio nĩ nda. Oya guoko igũrũ. Igũrũ rĩa maũndũ mothe we wĩkaga magegania wĩihũrĩte hinya na nĩkĩo ngoro yakwa nĩkũmenya ndĩ nawe wĩ mũndũ wĩrĩri. Asanteni sana, Mungu awabariki. Sasa kuna watu ambao kwa heshima walikuja kama tulikuwa tunaendelea, wengine walikuwa hapa kwa mapema sana kama mheshimiwa wetu Mount Kenya, na father ũngĩhe rũtha no ndĩmahe mũndũ ndeke ĩmwe na nĩgetha matugeithie na nĩgetha tweka ũguo tuthiĩ na mbere. Kwa hivyo sasa kwa heshima itana negera mheshimiwa nĩngwenda gwĩta ũmwe tũrutaga wĩra nake arũgamĩrĩre atangathi othe. Koguo papasi ũkogeithanie nĩgetha mheshimiwa Kiruga ũkorwo ũkĩharĩria. Na no ngeithi tu cia 1 minute.
Thank you. Mwathani agocwo. Njoera guoko gwa iguru ni tondu wa Mwathani. Thank you. Na muri andu athaka muno. Tero ucio ngi we wi muoyo. Eni. Na mandiko mugite kiumbe githe kimwe kigoce u. Na nikio tukite tumugoce ni tondu maitu ni kuhuruka hurukite na mahinda maitu makinya no tukamuka. Ninje tuko papasi mufeje wa Weru na family yake murata ni aratakwa muno na ndahurirwo thimu ni mundu witagwo Muriithi na akimenyithio horo ucio ndari wira ndari studio na ngiki ona arata ingi a Weru mamenyire through nie na ngagicokia ngatho. Nyambe heane pole citu kuma kura Muoroto FM nduta wira Muoroto FM tafadhali itagocokeria twina wa karindi kwanjia muthenya wa Monday nginya Friday. Nyambe heane pole cia ceceni icio ingi ciothe tondu ndamenya wa Weru muratawa atangithingi muno na kwina angi matana kihota gugiuka na hihi ndio kana kuri na aria makiri guku no acio angi othe twaheana pole ni tondu wa Weru ni murata itu na family yake. Asanteni sana. Thank you. Tuhure papasi rohiru wega. Na kwa sababu sasa tunaingia kwa kipindi ya wanasiasa na mimi si mwanasiasa, ningependa kwa heshima sasa niite MCA wa hii area Kiroga Thuku ambaye pia ni our host ambaye ataendeleza hapo pengine juu ya protocol. Tumpigie makofi tafadhali. Thank you muno Father Seito na wa MC family, Mheshimiwa itu guku Thaya, Mheshimiwa Mount Kenya na inyuothe mukite muriga tumukumia Yesu Kristo. Thamaki wa Yesu roka ni ngatho muno ni kamete kau ndaheo ni njitagwo Kiruga wa Thuku na thuritwo itura riri ta MCA wario gwiciria mbere ya kugweta mwambo mwe na njite MP twina former MCAs twina uku na no wega ngimarugamie mumo Mheshimiwa Roberto na Mheshimiwa Jabu Kenya. Tafadhali tusimame. Uyu wi haha twarutaga wira nake ari MCA wa kule Ithia-ini Mheshimiwa Jabu Kenya ni ahurirwo ruhi. Uria nake arari MCA wa kule Gobet Mheshimiwa Roberto ni ahurirwo ruhi. Ndika twino ngihihi no acio ni mamarugamirira. Koguo thank you muno makiria wa mbere ngiuge tukite haha kumagaria mutumia uyu wa bata muno makiria ari supporter wakwa aria mathikiriirie Inoro TV Mandi ni maiguire ndamugweta na ngiana na birabi ciakwa kuo twina kama wa Kang'ethe na Tuesday to ndari kwa radio no ndamugwetire tondu githurwo ni haria andu ma supportete muno ari umwe wao. Koguo ona family yake kiurirwo na ino ndiraiguire ndorirwo ni mundu wa hakuhi nani. Koguo family turamwira poleni sana na mwiyumiririe tondu maya ni maundu ma Ngai konde kurio turoragio twikira othe tungirekire nigetha ikare ni tungirekire. Ndauma hau tondu kwenda kwaria muno Mheshimiwa Mount Kenya ni kwenda gucokeria ngatho cia mwanya muno makiria mbere ya andu aya a guku gwitu Cinga. Gitumi nie ndathurwo uguo ndandikire marua maita meri na ndakwaire kopi cia marua macio meri, marua megie bara cia guku iria turakirwo ni national government na marua megie thibitari iri hari Thaya. Na bara imwe ya iria ndakwandikire marua ni undu wayo ni ino ya kuma haha muthuri mutie munene wa Kairu kwambata Kariko kuringa Ruruguti na iria ingite ya Kagisha guthie Muirungi. Na thaici na nimenyete ati ni turumiririe horo ucio muno nginya barabara ino ni yambiriirio na tukwendethio uguo na mbere Mheshimiwa witu nigetha irikio handu-ini handu a Cinga. Amukira ngatho citu. Asante sana. Uhoro uri ungi na tukuhoete Mheshimiwa ni uhoro wigi ma irrigation tondu nayo ni project guku Cinga turenda muci wothe ukorwo na ma irrigation andu aya itu mahote gukorwo makirima na mai. Thisi ya mbere ni yambiriirie no ndirathie wega tondu turekirirwo muberethi wa mai ijigiri mai macio matingitwarithia andu itu na njira njega no tondu twaritie uhoro ucio nae muno
tukera tukurumirira kaidri ni njui no kuria imarika uguo na mundu othe uri cinga ni arikorwo akirima na maĩ macio koguo ni andu acinga ndikwenda gukiria hau uguo muigire batha gitwira ni nyuma mwe wale manandikitwo guthie kuria mathiko tugitware gavana witu na ku tuguthie na ku no na ni ngauga andu aria mathurire tondu ni inyui na nginya mutumia uyu nie kaba kuu kungi guothe guikare ni ona ingitwira wa kurihwo guku cinga kwina undu nie ndingithie kurihwo hapa ndio nyumbani na nikio ndimwiraga andu aitu ati mungigetana ona ndi bafu kabanga na thabuni mheshimiwa ukogeithia andu aya asanteni sana baba itu thank you muno makiria karibu sana mheshimiwa asante wega muno father memia father othe mari guku na tugatiri na family na heshima ya mari guku othe na Kristiano tukumia Yesu Kristo wa beno ucokia ngatho kama kauda heo umuthi tukina undu mwetu wa kumagaria mwendo aitu ri haha na ndu kumeria family na nikio tukite haha mbere mwe rabirabi ciakwa na cia andu othe akwa jumla ni turi na kihando utuguo ni mwendo umwe witu no tutitetagia Ngai tondu nake Ngai uria abangite gutire mundu ungibangura nitui ati mundu magitigana na mwendo wake kana mundu etigwo ni nyina wake ni akoragwo no ritu munene muno no tondu turi a Kristiano ithui nitumenyaga ati njira gutire ingi mundu agathira njira no iyo no kia turagia ati we ugathio hana atia to ujirio wega muno haha kia tukubatara haha ni kumaniriria na tureke mundu ucio athie tumuhoere athie wega na ithie tumaniririe tutiguo guku tuhoere acoki matigwo koguo nie umuthi gukite oguo wakiroga akiuga in fact nie aria amwe turatwikite no ngia tuthie na kuria na turakiuga na guku no mucie na twako twi guku tumaniririe guku ni mucie gwitu koguo ageni mari guku no ndimwire ati muri turarega muri buri mwega buri wa thayo buri uri okorwo uri mwega muno gutwika niguo mwega witha muingi thiini wa Kenya niguo njiguana gukujangirwo uguo kuria muri kundu kwega buri mwega au hangi oguo mwaigua ithuĩ guku ithuĩ ni mwatuheire wira na twaheirwo wira twaikarire thi na tukio tikenda kuona bara ĩrĩa yaronekana guku Nyeri ringi ikionekana guku ringi tukiuga ithuothe kuma gavana witu nginya women rep nginya senator tukutera undu umwe niguo Nyeri itu ikure uguo ria twathie kuria undu turagia andu undu uria turenda uri wa andu a Nyeri no turagia uri wa Mbugu kana uri wa Kiruga tugithie wabici kurikarika wabici turikarikaga wabici turi andu a Nyeri ndimwire ati kwina munyaka munene muno andu a guku gwitu Nyeri tondu munene witu deputy president twetagitio muno na tuthikagiriria muno na ndimwire ati uguo Kiruga akiuga ni wega tondu maundu maingi ni mwene marugamirio no munene witu deputy president atwirire ati ni agutunyitirira nginya atigirire Nyeri itu ni athie kiro kiu kingi na gutire kaundu na kamwe gaitu ga guku ga kurugama uguo tucokagirie ngatho na mukahoera andu acio muno mukahoera thirikari itu na hinya muingi muno mame abori undu na hinya no ni atumeria agatwira maundu maitu mauthi na mbere uguo no ndimwire ati gutire kaundu aitu na kamwe agutikana thutha ndimwire riria mundu aheo wira ti wira ambagiriria gutire mundu heagwo mujumbe kana agatwika MCA kana agatwika munene akambiria wira oyagirira wira urarutagwo uthie na mbere na wira ucio woerera wagire kuruta wega wonania ati no aruta wegega gukira uria wa gukora uguo ithuĩ kiria tureka ni wira uria utite na andu acio mai na kuu mbere turoerera tutwarithie na mbere turute wegega uguo ni kiria njiraga andu bũrũri ũyũ ona ũngĩtuĩka mũjumbe ũtuĩke president ũtuĩke governor gĩtĩ kĩu no ũkeherera no ũngĩeherera gĩtingĩtigwo kĩrĩ ũtheri nĩgĩaikarwo nĩ mũndũ ũngĩ na agatindĩka wĩra ũcio thiĩ na mbere ũguo haha tũkoragwo tũnyitĩrĩire kahinda karĩa waheo wĩra nĩ mũingĩ ũrutĩre mũingĩ wĩra mũingĩ ũkuone wĩra waku ũrĩa ũraruta na wĩra ũrĩa ũkuonekana nĩguo ũtũmaga andũ magakũririkana rĩrĩa ũkehera gũkũ rĩrĩa mũthĩ tũraririkana mũthuri mũgathe Mwai wa Kĩbakĩ nĩ wĩra ũrĩa arutire bũrũri ũyũ wa Kenya na wĩyũria atĩrĩ nĩ ũhetwo wĩra nĩ mũingĩ ũkaririkanwo na kĩwe ũkaririkanwo nĩ kawega karĩa wĩkĩte no ti indo ciaku meri ciaku ndege ciaku
gutie mundu wa kurikanira icio ukaririkana haria wateithiririe hakioneka hagikika undu mwega koguo kandi ngimwira wira turaruta na tuthira mbere kuruta wira na rutinogete nitwikite maundu maingi murionaga maundu magikika guku ni magwikika maundu maingi macio riu akiru wakiuga twathi wabici icio ciothe twagena na itu maita maingi muno tukaririe maundu macio ni undu wa nyiri no itu yagirire koguo ndimwire turaruta wira na tuthi na mbere kuruta wira hau mato seminari horo wa nyumba gwiciria kaundu kau guku ni ndaheirwo wira wa kurutira muingi wira ndiheirwo wira wa kanyumba no gucokera thutha miaka iri uguo mithiru uguo ndathiete handu bari uthoni-ini na woke tukinya na helicopter wokete helicopter igiri na guoka andu aingi muno mucio ucio no hau uguo hari nyumba ya ndoro ngiuria mundu atwara kai gutwara nyumba cia ndoro tondu nie njui andu aingi unguria tamwe mari haha no makwira tha uti nyumba ya ndoro tondu mokaga magathi mundu agathi kwa nyina agacoka Nairobi no ndimwire ndathire ga campaign ndathire kwa kuri nyumba nyingi muno cia ndoro gwitu na ndauga gwitu uti nyumba ya ndoro na ningwe nyumba cia ndoro na ito ndairete mundu ati gwitu uti nyumba ya ndoro no nyire gucinina niguo ndiragoka taka gukora nyumba cia ndoro guku nikio ndambiire wira ucio na nikio ndutaga wira ucio wakunina nyumba cia ndoro njoge ngwire ati undu ungi mbere yo ndietagwo wambo wa makanitha tondu ndigwiciria kuri kanitha ri guku thaa itaikira gutirĩ kanitha itekirie undu thaya na ndikona indo nyingi muno no nimenyaga ati kirathimo kiumaga nyumba-ini ya Ngai na rĩrĩa wathi nyumba-ini ya Ngai ukiuma nyumba ĩyo ũkorwo ũrĩ mũrathime no ngĩhota kũhithagia indo ciaku nyumba-ini ya Ngai ũngĩhithagia indo ciaku nyumba-ini ya Ngai ciumaga irĩ nyingĩ nikĩo rĩu ndamenyire thiri ĩyo ngĩũrĩa nyumba-ini ya Ngai nikĩo na nĩ njiguaga ndĩ mũrathime tondũ kĩrathimo gĩakwa kiumaga kũu guo kĩrĩa ndingĩkwĩra nĩ atĩ Ngai akũheaga indo akũgerie na Ngai nĩ akũneaga indo ũmũtungatage na igũteithagie na maundu macio meri mangĩaga kũhinga Ngai nĩ agũtunyaga indo icio akanengera mũndũ ũkũhota kũramata indo icio ũguo rĩrĩa wahe indo nĩ Ngai ndũĩ kĩndũ ũkoragwo ũhete Ngai Ngai akũneaga indo icio nĩguo ũmũtungatage Ngai ndũmũheaga kĩndũ ũtungataga Ngai nĩ gũtungataga Ngai na gũteithia mũndũ ũcio ũngĩ wake ũcio ũtarehota ũcio nĩ Ngai wateithia nĩkĩo wonaga ithuĩ ngĩhũra andũ aya metagwo Fatima ngamera rĩu nĩtũgũthiĩ gũteithia mũndũ kũrĩa nĩtũgũthomithia mwana kũrĩa nĩtũgwakĩra mũndũ kũrĩa nyũmba na andũ arĩa ndĩrera ũguo nĩ marakena mũno gũtirĩ mũndũ ndĩrera ndĩrahoya ũndũ ũcio wa gwakĩra mũndũ akanjokeria gũtirĩ mũndũ araga ũhoro ũcio tondũ no mende ona andũ a gũkũ thaya maikare wega nĩtũroka na maũndũ mangĩ maingĩ mũno tũrabanga kũrĩa Nairobi na andũ na arata akwa nginya tũtigĩrĩre gũkũ thaya gũtirĩ mũndũ rĩngĩ ũkararĩra gũtirĩ mũndũ gũkũ thaya tũkona gĩkoma ũru kana gĩikara ũru tondũ andũ aya mena indo no nĩ kũrigwo marigagwo igũkinya atĩa kũrĩ andũ acio na nĩndĩmonetie njĩra koguo tũkũruta wĩra ũcio gũkũ thaya na nĩtũkũmũteithĩrĩria koguo niĩ kĩrĩa ngũmũria tũnyitanĩre tũtwarane ũguo tũratwarana andũ aya metagwo Fatima na andũ acio angĩ othe marĩ nginya wakiri nginya ũcio former MP ngoretwo ndĩ chairman wao makĩria ya mĩaka 25 na ndĩmatongoretie magakorwo marĩ andũ ma kũnyitanĩra na mathurĩte mĩaka ĩyo yothe matakwenda nduĩke njehere harĩo tondu nĩmamenyaga ndĩ mũndũ mwega na nĩ wega ũcio nĩkĩnyendaga kũrehe gũkũ tũrutane na inyuĩ tũthiĩ na inyuĩ tũkũrie ũthaya witũ gĩthomo tũrarora ũguo nderwo haha ũhoro wa gĩthomo mbeca cioka gũtirĩ cukuru ta gũthondeka na nĩ mũkuona macukuru maitũ atũkũmaka tondu kĩrĩa kĩbataranagia harĩ wĩra ũyũ tũheagwo nĩ ũigĩrĩrĩki niĩ ndĩ manager wa kũmanĩnja ũtonga wanyu na nĩ ngũ make sure ũtonga wanyu nĩ wa manage wega na icatũmĩka wega na mbia cianyu itatũmĩkĩra wega nĩ ndũmagĩra mbia nyingĩ mũno gũkũ thĩinĩ wa itũra rĩrĩ rĩa Thaya gũthomithia ciana iria itarehota na ndũmagĩra mbia ciakwa ũguo cia thirikari nĩcio ngũmenyerera mũno ndigĩrĩre atĩ mwana wothe ũtarathoma nĩ athiĩ cukuru na nĩ ngũ make sure atĩ mbeca icio cianyu nĩ ciatũmĩka wega na nĩ ngwenda o mũndũ andũ a gũkũ itũ wega nĩ athomu makarũmagĩrĩra mbeca icio iratũmĩrwo muone kana harĩ ciringi yanyu ĩgathiĩ ũru koguo niĩ ngũkinyia hau ndikwenda kwaria mũno tũkinyie tũrutĩre andũ a Thaya wĩra na mũtũhoere mũhoere thirikari itũ nĩ ĩrathiĩ wega ona mathĩna marĩ okuo nĩtũkũmĩrũgama na nĩtũkũrũgama na twĩna andũ ega twĩna atongoria ega mareciria ũhoro wa gũkũ gwitũ na maũndũ maya ma gũkũ gwitũ koguo nĩ gũkinyia hau njuge mwathani mũnengere kĩrũko gĩtathiraga arohurũka ũhoro thank you mũno. Asante sana. Tupigie mheshimiwa makofi tafadhali. Thank you mheshimiwa na waheshimiwa arĩa angĩ. Na ngĩkorwo wĩ hau onawe nĩ kwenda rĩngĩ kũheo kanya na nĩ ũndũ wa mathaa ndũnaheo kanya
wigue we appreciated na njokagiria Ngai ngatho muno tondu ngeragia ku imagine korwo mundu takiruga wa thuku ndatwikire mwana siasa mundu to cio kia muhunjirie Ngai nake agika maundu mega tondu no imagine kiruga akihunjia mwathani agocwo Jesu akumio oguo kiruga thank you so much na ni ukirutaga wira mwega ona twagwita mitambo-ini ugetikira guka ndenda na gitio kinene muno tondu haria irima-ini no twage chance ndenda gwita Mr. Andrew Mushiri uria gutucokeria ngatho atucokeria ngatho hatiri undu ungi no fatha ngucokeria na nigetha tuthie na mbere Mr. Andrew pastor ni ahurwo ruhi rwega tafadhali uya umite kuria mweshimo umite kuria Malindi not kuria Shakahora. Father waheshimiwa na aria othe mukite mathiko ndamugeithia muriega mwathani arogocio nie hamaritwa njitagwo Andrew Mushiri wa Wachira aria mwe Wachira wa Gathara no ukumete ha ni maitu na ndaruga maha tu nundu wa gucokia ngatho nundu wa wira mwega murutite na wira ucio murutite ni wira mwega utangia gucokerio ngatho nundu waguo na ndiroiga Ngai amwike wega na tukiambiriria handu-ini ha family ya Mugo, the late Mugo, Stanley Mugo na Nancy kina Waweru Kimbida Thuku na Shiagi turenda gucokia ngatho ni undu wa wira mwega murutite aria murari guku mucii ni turacokia ngatho ni undu wa kanitha ni murakoretwo mwe guku ni tuiguite report njega ya gukorwo ni murarehaga magongona ona kurari na kamiti irari guku iratongoragio muthuri uyu tutimutenguraga inyuĩ nĩ mũmwĩtaga Johnson no ithuĩ tũĩ nĩ ithe wa Charles kana ithe wa Lilies na nĩ wega nĩ ũndũ wa wĩra ũrĩa mwega mũrarutire gũkũ mũrĩ na mũndũ ũgwĩtwo Mũcha ona acio angĩ mũrakorwo nao kamati-inĩ Ngai amwĩke wega na Ngai amũrathime. Nĩ ngũcokia ngatho o hĩndĩ rĩngĩ nĩ ũndũ wa komiti ingĩ cirarutaga wĩra gũkũ ta family ya Gathara the Gathara family igitongorio ni Mr. Gishora no koretwo ari chairman Mugo wa Gishora Charles nyakoretwo ari secretary Ngai amũrathime ni undu wa kuruta wĩra mwega Delphine Mugo na makiria Waweru akoretwo ari patron thĩinĩ wa family ĩyo Ngai amwĩke wega twacokia ngatho ni undu wa wĩra mwega mũrarutĩte na no tũgũthiĩ na mbere na gũcokia ngatho nĩ ũndũ wa mũhĩrĩga na mũhĩrĩga o ũrĩa ũtongoragio mũthuri ũyũ nĩ atongoragia maũndũ maingĩ mũno ũrĩa ũtongoragio nĩ ithe wa Lilies nĩ wega mũno nĩ ũndũ wa wĩra ũrĩa mũrutĩte na wĩra ũcio mũrutĩte nĩ wĩra mwega na ũgatũma tũgĩe na gũcokia ngatho ona gũkenerera Ngai nĩ ũndũ wa ũndũ ũcio. Nĩ tũrenda gũcokia ngatho rĩngĩ nĩ ũndũ wa committees iria cikoretwo makĩria Nairobi na makĩria committee iria cirarĩ rungu rwa Paris na kũrĩa Nyamakĩma. Kũrarĩ na groups, hararĩ na group Dragon, Ngai amũrathime, asanteni sana, Mungu awabariki sana. Kũrarĩ na committee Mĩharatĩ, Ngai amwĩke wega, tũracokia ngatho nĩ ũndũ wanyu. Kũrarĩ na Draftset Ventures na nĩ kũrarĩ na 30 strong ngwĩciria andũ 30 a nguvu 30 strong ndiũĩ yamina atĩa no mararutĩte wĩra mwega mũno na Ngai amũrathime amwĩke wega. Nĩ kũrarĩ na South Lake Boys Ngai amwĩke wega na amũrathime na irathimo citarathira ithuĩ kũrĩa Coast tugaga mbarikiwe mfululizo yaani kũrathimwo kĩrũmanĩrĩrio na kũrĩa angĩ maretwo group Maxey nĩ mwamona haha na mena ũiguano mwega mũno na magatũma nginyagia ũndũ ũyũ ũtuĩke wa kwagĩrĩra na tũkona ũrũmwe ũrĩa mũkoretwo wĩ naguo. Ngai amũrathime na amwĩke wega
nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa mothe mũkoretwo mũgĩka na kwĩrutĩra kũnene, na Ngai athiĩ na mbere na kũmũrathima. Kũrĩ na ngurubu ingĩ cirakoragwo cikĩruta mawĩra mbalimbali, na makĩria wĩra ũyũ wothe mũrona ũrutĩtwo gũkũ nĩ ũrutĩtwo na arĩa marahũthĩkire. Ngai amwĩke wega, tondũ ũyũ ti wĩra mũnini. Kila mũndũ ũrĩa ũrĩ gũkũ nĩ arahota ku appreciate atĩ nĩ wĩra ũrutĩtwo nĩ andũ marĩ na mĩbango. Ngai amwĩke wega, ona athiĩ na mbere na kũmũrathima, na makĩria nĩ tũgũcokia ngatho nĩ ũndũ wa cukuru ũyũ kũheana gĩikaro gĩkĩ nĩgetha haha, tondũ tũrĩ andũ aingĩ tũtingĩhotire kũiganĩra. Nĩ twacokia ngatho mũno nĩ ũndũ wanyu, na makĩria mwarimũ. Asante. Principal come head teacher, God bless you so much. Twacokia ngatho nĩ mwĩke wega. Tũkwenda gũcokia ngatho o rĩngĩ pia nĩ ũndũ wa imwana cirakoragwo kũrĩa mũciĩ, ona nĩ menjete irima na makaruta wĩra mwega. Ngai amũrathime. Tũtirĩ na ciugo cia kũigana gũcokeria andũ othe arĩa mũkĩte ngatho. O we ũkĩte nĩ tũragũcokeria ngatho mũno nĩ ũndũ wa gũka gũcakaya na ithuĩ, ona makĩria kũgwatanĩra na ithuĩ. Ngai agwĩke wega. Mũndũ wothe ũrahũthĩkire na njĩra ĩmwe kana ĩrĩa ĩngĩ kũruta indo cianyu, ona gũka we mwenyewe, Ngai akũrathime. Tũgũcokia ngatho nĩ ũndũ wa nginya arĩa angĩ matanahota gũka. Nĩ njũĩ kũrĩ aingĩ rĩngĩ nĩ maragire rũtha, na kũrĩ angĩ mangĩrendire gũkũ, nao ngoro ciao nĩ njũĩ cia hamwe na ithuĩ. Ngai aromarathima. Tũgũcokia ngatho makĩria MC nĩ ũndũ wa wĩra mwega ũkoretwo ũkĩruta. Reke Ngai onake akũrathime, na Ngai atuĩke wega. Mũrathimo. Asante sana. Tupigie pastor makofi tafadhali. Asante. Nĩ wega nyanĩrĩre njuge atĩ harĩa twathiĩ harĩa mũciĩ-inĩ, ngari ĩrĩa ĩgwĩtĩkĩrio kũingĩra tu no ngari ya St John ambulance, na ngari ĩrĩa ĩgũkorwo na mwĩrĩ, na ngari ĩmwe kana igĩrĩ cia family. Ici ingĩ our security nĩ megũtũteithia. Ũndũ ũcio ũngĩ nĩ andũ arĩa megũkiumĩte na taũni, andũ a Nyamakima, andũ othe arĩa tũkumĩte mwena ũcio, nĩ tũrerwo tũtikarĩe gũkũ, tondũ irio citũ ndĩrerwo ciĩ mbiri. Mbiri nĩ harĩa Gĩcice, harĩa Gĩcice hau hegũkorwo he easier, nĩgetha rĩu mũndũ arĩkia hau no gũkũra. Nacio gũkũ mũciĩ gũkũ, andũ a mũciĩ na andũ a itũra, irio citũ ciĩ gũkũ bado na nĩ nyingĩ mũno. Koguo nĩ tũrahoywo nĩ family, tondũ nĩ ũndũ wa ũtana ũrĩa mũrarehire, nĩ ũndũ wa ũtana wa mũcumarĩ ũcio mũraikirie, nĩkĩo family ĩronire nĩ kwagĩrĩire gũkorwo kwĩna irio gũkũ na mwena ũrĩa ũngĩ nĩ ũndũ wa andũ acio. Koguo itegũte mahinda maingĩ, ndĩrenda kuoya kanya gaka gũcokeria Father ngatho mũno. Thank you so much Father. Ti kũndũ kũingĩ tũthiaga Father, na andũ aingĩ magetĩkĩra gũkorwo na patient ta ĩrĩa watikĩra, ũkire wahorera hau. Ndĩrenda na gĩtĩo kĩnene mũno tũhũrĩre Father aitũ rũhĩ rwega tafadhali. Andũ angĩ nao a bata na mariganagĩra mũno nĩ arĩa matũmaga igongona ta rĩrĩ rĩagĩre, na ti angĩ nĩ kwaya ĩno. Nĩ hũrwo rũhĩ rwega tafadhali. Thank you so much. Ona inyuĩ nĩ gũtinda ngĩmwarĩria na mwathikĩrĩria. Ngai wa muoyo aromũrathima. Niĩ njĩtagwo Kajim. Tũgacemania mũthenya wa Monday mĩtambo-inĩ ya gũkena kuma thinacara cia rũcinĩ nginya thaa 4 twĩna Njoki wa Mburu. Ngai wa muoyo amũrathime. Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe. Koguo thengiũ mũno MC ona ũrĩa muma nake mbere ngane athire. Koguo ndĩmũcokerie ngatho nĩ ũndũ wa mweke ũcio mwega mwarĩkia kũnyita. Koguo ngomba kũhe kũrĩ
Teacher muri wa wanza yumite guko misheni ya Kariko kenda kwira ndo family wetika ikuyumiriria na ngia muteithia mumiririe na mwacio mothe wire tuhani ga tuna mbere na kumumiriria murogia na thani. Tumpigie makofi tafadhali. Reverend Father Kamamia, Parish Priest, Reverend Father SK, Seminarian Saitu, Seminarian Wito, na Tugati, Family, ya Madam Nancy, a Cristiano Awoko Kariko, ageni, Tokoria Itua, Heshima wetu. Wakeroka maritwa ni Margaret Joke wa Mwangi wito ni hari ya murimo na hadoini ha chairman parish council na Cristiano othe Akariko ni gwenda kwa mweke uyu ndehera birabi kuri family ya Madam Nancy uri ari muciari wito na umwe wa mentors aitu Joke oroho heanera birabi handå-inä hatongoria macani na arĩmi othe a macani tondũ Madam Nancy ararĩ ũmwe wa arĩmi a macani. Director ndũgamĩrĩire itũra rĩa Gĩcice no ndutĩtie center yake ĩno ngaikũrũka ũguo no kũrĩa Madam atuaga macani kana arendagia macani make nĩ itũra rĩa Gĩkĩgie nĩkuo marũgamĩrĩirwo nĩ Watai. Ndĩmũmĩrĩrie na kũmwĩra atĩ ona Njoki ahanaga ũguo na atigirwo mĩaka mĩingĩ mũno ĩhĩtũkĩte in 2005. Ũguo Katim auga Ngai nĩacokaga mweke-inĩ ũcio na nĩkĩo ndĩrahota kũrũgama haha na ũmĩrĩru ndĩmũmĩrĩrie na ndĩmwĩre Ngai nĩagũcoka ithenya rĩu. Nĩtũramũhoera nĩ kaingĩ na kaingĩ nĩtũrigagwo rĩu ũratũhere tũrĩkũ, but I'm telling you I am a witness. Ngai acoka mwanya-inĩ ũcio nĩakũmũhe thayũ, nĩakũmũhe ngwatanĩro, mũthiĩ na mbere o ũguo maitũ aramuonetie. Mwathani ũnengere Nancy kĩhurũko gĩtathiraga, arohurũka ũhoro kuma mũromo wa irĩhĩro, arohurũka ũhoro. Thengiũ mũno. Asanti, ũcio nĩ pressure witũ thĩinĩ wa parish. Gĩthirikari nĩ ndagĩtarĩ na Gacagi nĩ director. Asante. Nduwe Father SK na kia nduwe Kigoroko kinu. Ngai nĩ mwega. Ndikwaria rĩngĩ tiga atĩ ũguo ndetwo Father Kamamia to Father SK wa Kamondo gwitũ nĩ gũkũ Thaya. Na tũtaga wĩra Nyĩrĩ parish ĩtagwo St Jude Rũrĩng'o. Thank you na mũmĩrĩria na mũhenya. Tupigie makofi. Thengi mũno inyuothe mũkinyire na rĩu tũnekũhotithirie tũkinyie thaa ici. Kũringana na MC Ugarima ndĩndambĩrĩria kuma ũndũ wakwa nduĩke Father na mĩaka 8 ndĩndambĩrĩria mathaa mũgwanja na ndimatĩte bank na thikũ twambagia thaa 5 no mũndũ ũgwĩtwo Maina wa Cege kumweta hau akĩhũrĩra mũrĩ kamĩtĩ-inĩ akĩnjũria kana nĩmũkambia thaa mũgwanja rĩu nĩkũmũfollowaga nĩ nyũmba kaũrĩ kũhingũrĩra YouTube arĩ mwanake ũgwĩtwo Njĩru nĩmũndakũgeithia mũrata wakwa na koguo rĩrĩ nĩwe ndakena ndamenya Nairobi nĩoka gũkũ gwitũ Cindo koguo nĩ mũrata wakwa ndathiĩ Nairobi akĩnyitana ũgeni na timu yake yothe. Koguo ndacokia ngatho nĩ ũndũ wa andũ arĩa othe mokire kuma mĩena na mĩena nĩngũmuona ta mũkinyĩte thaa inya ĩmũngĩka mĩcemanio na inyuĩ kĩrĩa-inĩ ngari yakwa ya kĩrima ta wegithia ũguo na inyuĩ mũgĩũka ũguo mũkĩgĩa kangemu koguo nĩndĩmũmenyire mũgĩũka. Koguo thengiũ mũno. Njĩtagwo Father Kamamia ũngĩtara mbeca ikinye igana ũgani kama alafu kũrĩa nĩ mbeca igana koguo njĩtagwo Kamamia. Wa kerĩ nĩ Father Charles thĩinĩ wa mĩceni ĩno itũ ya Kariko. Na wa gatatũ nĩ mũtungi na mũini wa nyĩmbo cia Gatoreki. Ihinda rĩtarĩ kũraihu nĩ harĩa Inoro TV nĩ harokaga rwĩmbo rwĩtagwo Reke Ngai Arie.
agithĩti ũndũ mwega mũno kwĩhoka Ngai Mũtũmi ũkĩra kwĩhoka Ngai reke Ngai agĩe ciothe nũwaigire ndũgĩkuwaigire atĩ ire ndũgĩrathima na ningĩ ire ndũgĩkararia kĩreke Ngai agĩe ciothe nũwaigire ndũgĩkararia kĩreke ũngĩenda kwĩgwatĩra rũgambĩ rwa rwĩmbo reke Ngai arie thĩinĩ wa thimũ yaku hihinya *811*45# ririkana ihoro nĩ mũciĩ wa inyothe mũgambo ũcio mũraiguaga nĩ wakwa. Thank you. Ningĩ andũ arĩa monaga kĩrĩrĩmbĩ nĩ Gacuri arĩ kĩrĩrĩmbĩ Inoro harĩ bata ndakehia oka kĩrĩrĩmbĩ nĩ niĩ koguo nĩ ndĩrokaga kamamia na ndĩcambĩki wa kĩrĩrĩmbĩ kũndũ ũcio nĩ ngatho arĩa maumire kũndũ na kũndũ na organization yothe yakinyanĩria mũthenya wa ũmũthĩ nginya mũndũ ũrĩa ũtanaririkanwo na nĩekire kaũndũ ka bata nĩ ũndũ wa bata mũno. Kwa hivyo kwetu sisi ni kwenda kujitayarisha ili wakati wetu utakapofika, je, utakuwa umejitayarisha ya kutosha? Ũndũ ũcio ũngĩ andũ arĩa tumaga Nairobi ũngĩgĩa stress ũinũkaga kũ kana ũthiaga wagĩa stress mũndũ gwĩtwo wagũkena FM ũthiaga kwa nini bataire ũthiĩ bataire gũka kwanyu mũciĩ no kũndangĩheo transfer mũciĩ no kũndangĩbutwo wĩra nĩ mũndũ ngima na rũmoro ũngĩũka ũkũndahĩirwo transfer no gwitũ mũciĩ gũtirĩ mũndũ ũkaheirwo ya transfer kana mũthikabu andũ nĩ mũherie kana ndũgũ thame gwitũ mũciĩ thiĩ kũndũ kũngĩ Ngai nĩ mwega. Haya ũngĩrwara rĩ arata aku nĩo matindagĩtarĩ-inĩ gĩaku kana nĩ andũ a mũciĩ befriend your family relatives. They shall be there always for you. Not your friends. Your friends shall be there one day, but not the whole month. Ile mwega. Kwa wage stress, nida stress. Tiwe daiwa mwele we, iluka kule maitu. Hapa inara na kuite asia mweli wa ikumilomo. Iluka wakari kama unamwakigania ushi. Wanatokia ade mwele kigazi mpura. Noda ni hau stress kekate. Igazi. Kujua hiyo tike bila stress. Udieke swaine kwa pasa na tike bila stress. Udieke hata umele kubile mwa tike bila stress. No udieke wakumoshie ewe ukate kuni na stress. Kwa hiyo nelewe gogo. Kwa hiyo ndio fanya kama amia. Ukigwa leo dia atihuje ndio kutwahujia. Nino olalele aikile mahujia mturushi. Kwa hiyo hiyo mara nyingi na kwa hiyo baada ya hayo sasa tutakuwa na maombi hapa, kisha baadaye ama kabla nitauliza mwelekezi wetu ambaye ni MC aweze kutuambia wale ambao watabeba jeneza na vile ambavyo tutaweza kwenda pale. Kabla ni nieleze na maombi. Adoma ukueleze. Atumia aswa nĩmũkũndeithia hau gĩtiguo na twarĩkia atumia soa mauna andũ arĩa angĩ megũcoka maume nĩ family members then tufuatĩtwo nĩ clergy gũthiĩ tũthiĩte ũguo koguo nĩngũmũhoya na gĩtĩo au tuketi kama venye tumeketi tafadhali ndio sasa hawakishatoka ndio sasa tutatoka vizuri kwa mwelekeo mmoja. Asante.
Uyu weko riu boss, nani ako na hii gari? Nani ako na hii gari? Ametaka baki gari hiyo na hiyo DNR street. Tutafanya aje? Hebu niangalie mwenye atajua ako wapi. Hii gari sasa imedabu pake yetu. Hii toke. Hii yetu itoke. Tunafaa kukua mbele. Zinafaa kukua mbele. Ukiona alimu muda akimakara. Ukiona alimu muda ikiraje security. Ndo ali, ndio wale ambao kile kuiga haha. Ani tumeelile. Makura atia. Yake da kwabe tobe turugame ato tige guka to mahikiriria hanini. Turathi naki. Mutiga. Eno haha thutha. Ndio hii. Unaanza kirete? Ndio mambo. Tuko hapa na kuna hii gari sijui kama unajua ni ya nani KTJ 101V. Flat crosser. Mutiga hapa uko na namba yake simu call. Atuondolee ametupa hapo kidogo. Ameenda gari yetu. Red crosser front hapa tu tumepaki gari yetu na ndio imebeba vitu. Na kinya kamera 1 2 3 kwacha inyoke kwa ineno Na vile kana ndo na ina hiyo ndo dhaga kibu. Iroka wireless ni kurutania data. Githunguri. Utaga riu haya wireless, tare ya wireless. Riu ri ino mutambo ukinya tabia ciana. Kana da arte gaika. No kukirikega pekire kuhuthia maundu. Muno, riu na kuma, riu na ni kuposi posete. Uguo riu hario
Ugatũthiĩ tu. Gũkũ. Nake gũthiĩ ũyũ nake. Ameno gũkũkĩrio ngari. Atumia rĩ. Nona atumia na ciana. Nyamazeni. Acha gakwera njĩra nĩkĩ. Ĩno nĩ ngari na nĩ cuma. Twechonjo. Yo kako kwa tukua. Ah, hena lili. Wala ni. Tie. Unapitia hii? Sawa. Bana igere.
Hiyo siku tu. Ndio tumalize hiyo maneno. Kwa umeziona.
we Ngai ithe muhoreri ma thĩinĩ wa rwendo na tha ciaku itathiraga rora nduma ya gĩkuũ kũrĩ ũtheri wa ũtũũro mwerũ na nĩ ũmĩrĩru wa kũrĩ mũciĩ wĩna kĩeha ona nduĩke mũhonokia witũ na hinya witũ rute kuma kũrĩ kĩeha na nduma ĩno ya ũmũthĩ na ũtũtware thayũ-inĩ wa ũtheri wa ũthiũ waku mũrũguo mwathani witũ Yesu Kristo nĩ ahotire kuona njĩra ya gũkua nĩ ũndũ witũ na agĩcokia ũtũũro nĩ ũndũ wa kũriũka gwake rĩrĩa tũkamuona rĩngĩ rĩrĩa ũtũũro witũ ũgathira tũgacokanĩrĩrio hamwe na ariũ na ithe witũ kũrĩa maithori mothe makagirio mathire twĩna wĩtĩkia thĩinĩ wa Yesu Kristo tũgũkũrehe na gĩtĩo mwĩrĩ wa mwarĩ wa ithe witũ nĩguo thikũ nĩ ũhinyĩrĩrio ũkoragwo na andũ othe rekei tũhoe twĩna wĩtĩkia kũrĩ Ngai ũrĩa ũheaga muoyo kũrĩ indo ciothe nĩguo akariũkia mwĩrĩ mũhinyaru aũtũre ũgima-inĩ na ngwatanĩro ya theru Ngai aromũhe ituĩro rĩa tha na amũhe mathahu make mothe Kristo mũrĩithi ũrĩa mwega aromũtũra mũciĩ-inĩ wa thayũ nĩguo atũre na thayũ hamwe na Ngai witũ na roge na gĩkeno gĩtathiraga hamwe na Ngai witũ mbere-inĩ ya Ngai mũthamaki wa tene na tene tuge nĩ gũtuĩke guo mwathani witũ Yesu Kristo nĩ twega mĩthenya ĩtũ tũraikarire mbĩrĩra-inĩ nĩ tũmĩte mbĩrĩra ciothe cia Kristo ũrĩa magwĩtĩkĩtie ituĩke theru ningĩ nĩ tũĩ atĩ mĩrĩ yao ĩthikĩtwo tĩĩri-inĩ ĩkariũka rĩngĩ ũtũũre warĩũkire ĩtikĩra atĩ mwarĩ wa ithe witũ ahurũke na thayũ mbĩrĩra-inĩ ĩno nginyagia mũthenya ũrĩa we ũkĩrĩ iriũkio na ũtũũro ũkamũriũkia na ũkumio mũnene ĩtikĩra atĩ ihinda ĩno atũũre na ũtheri wa ũthiũ waku we mwathani witũ Yesu Kristo ũthamaki-inĩ kũrĩa ũtũũraga tene na tene ithe witũ nĩ twagũtigĩra mwarĩ wa ithe witũ nĩguo mũmenye na rwendo na ĩrĩgĩrĩro nĩ ũkamũriũkia mũthenya wa mũthiro wa thĩ hamwe na othe manakua thĩinĩ wa Kristo nĩguo atũũre na Yesu Kristo tene na tene nĩ twagũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa ndathimi ciothe iria wanamũhe thĩinĩ wa ũtũũro wake ũguo nĩguo wonanagia ũbaarĩrĩri waku mũnene kũrĩ ithuĩ na ngwatanĩro ĩrĩa tũrĩ nayo hamwe na atheru othe thĩinĩ wa Yesu Kristo mwathani igua mahoya maitũ na wamũkĩre mwarĩ wa ithe witũ thĩinĩ wa ũthamaki wa ikenero na ũtũthiĩ twĩnene kĩeha nĩ ũndũ wa wĩtĩkia mũrũmu ũrĩa twĩ naguo nginya tũgacokanĩrĩrio hamwe na ariũ na ithe witũ tũgacemania na Kristo mwathani tũranie nake tene tene na ithe kĩoti othe na wa tene igua mahoya maitũ nĩ ũndũ wa mwarĩ wa ithe witũ ũrĩkĩtie gwĩta tũranie hamwe nawe ũmũhe ũtheri gĩkeno na thayũ na arokinya mbere yaku athengirie mahĩhia mothe na tũranie hamwe na atheru aku tene tene ũtheri ũcio wereire Iburahĩmu na njĩra ciake Jehokimu ũmũbaragie na rwendo mũthenya ũrĩa mũnene wa iriũkio na ũtugani mũnene ũmũriũkie hamwe na atheru aku ũmũhe na mahĩhia make mothe ũmũhe ũtũũro ũtathiraga ũthamaki-inĩ waku gũtwara ũndũ wa Kristo mwathani witũ nase rotwo nĩ araika nginya ikeno na ũgĩkinyie kuothaga no nĩ aira orage na ũmagũtongoria twenye mũciĩ-inĩ mũtheru wa Jerusalemu araika arĩa aini makwamũkĩre mwĩna Lazaro ũrĩa mũthĩni na ũgĩ na kĩhurũko gĩtathiraga nĩ niĩ iriũko na niĩ ũgima ũrĩa njĩtĩkĩtie na akoe mũkuũ nĩ agatũũra na ũrĩa wothe wĩ muoyo njĩtĩkĩrĩra akuo-rĩ nĩ tũhoe we Ngai mwene therũ hurũkaga mĩwetĩkia yaku ũrathime irima rĩrĩ na wathe mũraika waku mũtheru arĩrangie na mũndũ ũcio wathika hoti Nancy ũhoro maũru mothe nĩgetha atũre na hingo akenagĩra na hingo ciothe na theru aku tene tene nĩguo tondũ wa Kristo mwathani witũ baba witũ ũrĩ igũrũ kore ũrĩkagwo igũrũ ũmũthĩ gĩcitũ cia gũtũigana ũtware mahĩtia maitũ ũrĩa ithuĩ twarĩ arĩa matwĩhĩtie watũtwara maũtithia-inĩ na ũtũma kĩũru-inĩ nĩguo twĩke guo nĩngũkũgeithia Maria mũtheri nĩ wega Mwathani arĩ nawe we ũrĩ mũrathime kũrĩ aka othe mũrathime Maria mũtheri wa Ngai tũhoere igwehia na itũũra gũkũ gwitũ twĩke guo aroku nĩ ithe na mwana na muoyo mũtheru mĩaka kuma mũromo wa irĩhĩro arohurũka ũhoro Ngai ithe na mwana muoyo mũtheru arohurũkia muoyo wake na ime rĩa matu-inĩ Ngai ithe na mwana muoyo mũtheru arokenio nĩ mũtararĩko mwega wa matu-inĩ kwaya wimbo Ngai nĩ athurĩire ngũĩ ndenda mũgũnda-inĩ wendi wake ũrohingaga hĩndĩ ciothe ndarekei Ngai arute wĩra ũcio Ngai warĩkia gwĩta wa Isiraeli na Isaka na Jakobu twakũhoya Ngai wakĩrĩ nyaga Ngai witũ mwene nyaga twakũmũkĩre no mwĩhega arohurũka thayũ hamwe na thayũ Ngai na thayũ ya Ngai
acoke igũrũ ũcio Ngai warĩkia gwĩta Ngai wa Isiraeli na Isaka na Jakubu twakũhoya Ngai wa Kĩrĩnyaga Ngai witũ mwene nyaga twakũhoya mamũkĩre no mũigega arohurũka thayũ hamwe na atheru aku Thaya Ngai ndũkamũneane gwitũ arohurũka thayũ hamwe na atheru aku thaya Ngai moige na ine rĩa matu-inĩ arohurũka thayũ hamwe na atheru aku thaya Ngai aroma magakuraga arohurũka thayũ hamwe na atheru aku thaya Ngai tũraga rũgendo-inĩ rũgũthiĩ igũrũ matu-inĩ kũrga andũ nĩ Mwathani wanjĩrĩire na ciĩranĩro ciake nĩ ciama Mwathani witũ Jesũ nĩokire akiuma igũrũ akĩnyonithia njĩra ya ma Jerusalemu nĩ kwĩriraire Jerusalemu wajeterere mũciĩ mwerũ gĩikaro kĩa Ngai hamwe na atheru tũkĩonanaga ũthiũ kwa ũthiũ Mũndũ ririkana ũmbĩtwo na no ũgacoka tĩri no Mwathani akũrĩkia ũguo thamaki-inĩ wa matu tuge nĩ gũtuĩke guo mũnengere Mwathani kĩhurũko gĩtathiraga rohuruka ũhoro mũnengere nasi kĩhurũko gĩtathiraga rohuruka ũhoro mũnengere kĩhurũko gĩtathiraga marohuruka ũhoro ciana no maikie tĩri nĩ ciana iciko cia kũigana the sons and daughters and the daughter-in-laws then your children wamũikie maikie ũke manengere ũcio maikie na gĩciko Ari ndĩrenda gũka maitũ ndĩrenda haha Hapana, wacha. Bye.
Semania,
Look
Thank you.
Munengere mwathani ikihuruko munengere mwathani ikihuruko arohuruka uhoro kuma muromo wa irihiro arohuruka uhoro ithuĩ othe rathima Ngai mwathani aroikara na inyuĩ na ngaikara rĩrĩa mũrathime ithe na mwana na muoyo mũtheru gũthiĩ na thayũ na ithuĩ tũkeharĩria nĩ ũndũ wa gĩkuũ gitũ igongona rĩa Nancy rĩrĩakinya mũico nĩ ũngĩ no ũgakua Ndamugeithie mũrĩega ndĩrenda kũrĩkĩrĩria wĩra wa mũthenya wa ũmũthĩ kaũndũ kanini tũrutĩtie ũguo twenda kũigĩrĩra mahũa ũguo mahũa macio moko nĩgetha bamĩrĩ ya Nancy makorwo me haha ciana cia Nancy tũigĩrĩre mahũa macio mũciĩ mahũa marĩ mwena ũcio manengereire kwenda gũkinya igũrũ ũrio ũratokenda ndingĩenda gũgĩkũra mũno ningĩ teithĩnia andũ rĩa mũtharaba nĩ rĩa mwaki kuona andũ a kanitha makwa marĩ ho nĩ magũkũigĩrĩra andũ a mwaki inamutha Kita drone tuweke. Na Wanjiru andũ a mwaki
Rĩu rĩngĩ narĩo rĩrĩa ciana ya Nancy ũmoka maigĩra rĩu rĩngĩ amwe maikara mwena ũyũ nake maikara mwena ũyũ rĩu rĩngĩ rĩrĩa cũcũ wa ciana icio ndiramenya kana arĩ nyina wa Njohi rĩu rĩngĩ nĩ rĩa sister na brothers arĩa magĩkorwo makuhĩrĩirie Nasani Ejaga Nasani Ejaga biũ Nida Wanyina wa Njohi Nyambura Wasami Hey, boneta que ele é com a melhor aqui. Ude que na reunião aí anyina mũgũnda na Wanjiru na Njomu na Mũiko ndĩrona ndiramenya harĩa marĩ na Mwai makũigĩrwo rĩu rĩrĩ manyitĩrĩrwo rĩu na mũgũnda wa Kĩeni na Wanjiru na Njomu na Mũiko ndiramenya harĩa marĩ na Njomu Irai rĩu rĩngĩ bamĩrĩ ya nyina mũgũnda arĩa Kĩeni na bamĩrĩ ya nyina wa Ithaka moke maigĩrĩre rĩu rĩngĩ no makũhutĩria rĩrĩ haha nyina mũgũnda nĩguo nĩndeo nyina mũgũnda wa Kĩeni gũkũ bamĩrĩ yake wa Mbũgũ Nĩũramona na hau nĩgetha rĩkĩrĩkie aya mahiũ nĩ magũkĩrĩria yake nĩ nyũmba ya mbarĩ ya Gathara arĩa marĩ hakuhĩ Gathara mũtiuke na gũkũ nyina aciake endũ Paulo Ndio hata leo mmedhiridia mimi lakini ashia kulia mbali
Mwanake yangu kani ana makwenda kumuro yangu. Ngo asia kena one ane eswa. Wana one makuru makuru dai wale. Na hapo na ke ya hau ga ya muradi ko to to ayo ko ya bari kiriya ga ya kaidetie ko ko na iyo ako sere ko ayo no le hari ko mo ga so ya garo ga kiriya kama hoya mashoki ga do bare de kan ga ya muradi me Ina gabi. Batu ga. Oke oke. Ele falar o IBM só. Itu hawa yi. Itu ya waga. Itu ada ile. Tukumbe Yesu Kristo. Yesu nani wake roka. Matika naga. Aitan ya take biri jaga ke makide. Tudo bem?